I would like to call upon both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ na ona ũkĩigithia menya nĩ hora igithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũra kĩrorerwa rĩrĩa Akenya mombereire, narĩo itũra rĩa Thayũ Gardens Konza rĩrĩo haha mũromo-inĩ wa Konza City, ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City, nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 ni 1.3 million cash urihe na mieri 3. Installment ni 1.4 million urihe deposit ya shilingi 200,000 icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mwaka mugima. Brotishi ire na title deeds. Ũhoro makĩria aria na barũthi kũgerera 0798 008 008 kana Alfred kugerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. We murata wa ma na wafata kũrĩ ithuĩ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barũthi wa Thayũ TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe, no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Barũthi TV Partners na Barũthi TV Diehards. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe.
Mwathani turaguteere turagucokeria ngatho ni tandu utugi waku ni tandu wa maigania maku ni tandu wa hinya waku ni utwendete na wendo wa mutharaba ni gatondu gutwiciria ni gatondu guturehe handu haha nigetha twarire muthamaki andu aku nigetha marutike nigetha matarike nigetha makinyukithikio Mwathani we ni we hinya witu we ni wotorio witu we ni mwihoko witu we ni woteithio witu we ni tucũthagĩrĩria Mwathani watamburukia guoko gwaku maũndũ marĩa nĩmahanĩkaga watamburukia muthamaki guoko gwaku ũkũrũ waku muthamaki nĩwonekaga twetĩkie mũthenya ũmũthĩ tũkĩrĩkĩria muthamaki topic itu twende kũndĩkĩra muthamaki ũtio magongona magĩthamaka gũtio mahinya ma ngoma magĩthamaka gũtio mamoru mena kanya twacenjia rĩrĩa rĩrĩa tũrĩũria mwaki waku tũrĩũria ũhoti waku twatangatha gũtũrĩkania muthamaki na njĩra nene twandĩkĩrĩa ũrĩa wothe ngoma gũbangĩte muthamaki tũrehe rugura magũrũ maitũ no nĩ twandĩkĩre ũndũ ũyũ ũmwe atĩ roho waku mũtheru muthamaki nĩ akũria na andũ aku arĩa muthamaki maratwĩrorera arĩa maratwĩthikĩrĩria arĩa me mawĩra-inĩ arĩa me ngari-inĩ arĩa me nyũmba-inĩ ciao twarie muthamaki nĩ megũtongana na hinya waku arĩa muthamaki marorĩte muthamaki nĩ marahona arĩa muthamaki marĩgwo makinyĩte mũthia wĩho nĩgetha wĩgocithie wĩho nĩgetha wĩonekithanie Mwathani tondũ we nĩwe tũcũthĩrĩirie we nĩwe twĩhokete we nĩwe ũteithio witũ we nĩwe kĩrĩgĩrĩro we muthamaki nĩwe mwĩhoko Jehova we nĩwe mũthiringo ũrĩa mũrũmu hĩndĩ tũrĩra na kũrĩa tũtirĩ muthamaki toga kũhonoka tondũ we nĩ ũtũhonokagia nĩ tũragwĩtĩkĩria magegania Mwathani tũgwĩtĩkĩria ũhoti waku ona hinya waku Baba gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku Mwathani thamaka rĩu Mwathani thamaka rĩu Mwathani thamaka rĩu Jehova thamaka oya muthamaki ithenya rĩaku acio muthamaki kwaria hamwe na ithuĩ eke muthamaki tũkĩaria tũtikarie meciria maitũ tũrie meciria maku Jehova twatangatha maroho marĩa mũgwanja marĩa mathamaka gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene eke maroho macio manjie gũthamaka rĩu Baba twandĩkĩre mũthenya ũmũthĩ atĩ magongona mothe ma uchawi mothe mogo mothe ma marine spirit matirĩ na kanya matirĩ na ũhoti tondũ we nĩwe tũcũthĩrĩirie nĩ twakũrekereria Mwathani nĩ wega ndũrĩ ũgũndũ muthamaki ũkaga kũhingia nĩ twĩtĩkie muthamaki tũkĩrĩkĩrĩria maũndũ maya arĩa managio nĩ magongona ma kwao arĩa managio nĩ magongona ma wĩra-inĩ arĩa managirĩrĩrio muthamaki gũthiĩ na mbere arĩa manacokio na thutha rĩu nĩ kahinda gakinyu nĩgetha muthamaki ũmagirie maitho nĩ kahinda gakinyu nĩgetha ũmaririkane nĩ kahinda gakinyu muthamaki nĩgetha ũmateithĩrĩrie arĩa matarĩ mahike Mwathani arĩa matarĩ mbeca cio ciohirwo Mwathani mbeca hingũke nĩ twakwĩrekereria thamaka thĩinĩ witũ no twarĩrie thĩinĩ wa tondũ Yesu Kristo hoya ona twĩtĩkia amen amen amen. Wow, karibu sana mũroreri wa Barathi wa Thayo TV harĩa hothe ũratwamũkĩra wĩ Kenya na nja wa bũrũri tugacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria thank you so much nĩ ũndũ wa gukorwo utwiroreire wi haria hothe uri kumagaranagia na ithui hingo ciothe turario nawe ira nginya kuria Nyandarua tutirithanĩtie wega kuma muthenya wa Monday umuthĩ ri Thursday ya tariki 10 August 2023 last week regulika tũigĩte nĩyo tabarĩra ya mbere ya August rĩu ningĩ twĩ tabarĩra ya kerĩ kuguo thikũ cirathiĩ gũthiĩ mwaka ũyũ ũrorete gũthira na koguo nĩ wega ũgerie kwĩhĩka mũno makĩria nĩgetha ndũkae gũtigwo nĩ mwaka ũyũ na Ngai witũ mũrathime mũno arĩa othe maratwĩrorera na arĩa maratũrũmĩrĩra arĩa makoretwo magĩtwarana na ithuĩ thĩinĩ wa project citũ ciothe nginya iria tũreka online nĩ mũronire tũraceria kũrĩa kwa triplets na rĩu me mũciĩ na tũramatũrehe nginya diapers na ndũgathake na kũheo triplets it is not a joke. Akoda magurire packet 17 cia diaper ngiru iyo ni mweri na nuthu ri. Ni ona kira kira ahurire ri. Ni kwirathira. Ndiro ni wirathire Facebook. Haya ndi arathire. Ni. Ni arathira atikiria. Ndigo era nyambura wiharirie. Ndamenya riu hau. Acha hii. Umenye gwetu umenye ni ratapire Grace. Umenye ratapire Grace. Iyo ni gukanja. Yone kugaja tondu riri kurigana na bururi uhana ri ona ko ithu tugithia na economy ya matu-inĩ ri hi tuthathuri akoda ipa packet issue 17 turari uhoro wa mweri na nuthu na me ni daipa agamagana mana maki a month and a half. Can you imagine? No menye neira niro andikire Facebook ni nguhura uruga Grace ni orabatarania sabe nani ndathoma kama handike comment yaha ngwiciria ndĩrandekirio kawaida ni ndira kimenyo ndĩrandekire no kũreka ndĩrandekire na ndwandeka thĩinĩ wa roho kana hau nĩ harĩa forugaga haha nĩ ndaria ngwiciria hau nĩ ndĩraririe ndabaitho ndwega gũstĩta ũguo mũndũ akĩandĩka kĩndũ na haha nĩ ndĩraria hau nĩ waria.
we riu tugikoretwo na kiumia githaka thenya wira turathie kure Nyandarua na nyumba twakite gwaka ibade ndironire horosi na andu makiheanite indo tuma nginya riara-ini hari mundu raheanire cia mai turamite mai ni ngirithate maraheanwo ni mundu umwe na rugera gatiria kigwetwo ngikinya town ningi turaheo cia gate ni koguo no kuhitu tukirikia show ino hota kuyumiria mundu ngiaheane cia thitima turukira thitima no thitima perimeter wall na kindu gigwetwo painting ndio kuna kuria mwako kirekera tumire tutare mahenya ri ni tondu turaka kiugo tugaka kioro tugaka riko tugaka nyumba main at the same time riu ni ndo gukoro cia at the same time na producer uyu cio he thauti roima naku koguo ni ra interview na kiria koguo ungirora ni gukira turaka at the same time ciothe hamwe koguo nikio iratutwara speed no ni wega nigaturikie ona twarikie undu ucio korwo ni mwega yes koguo riu yekwo finishing nginya kuria mahiga mare mahurwo ki na ikirwo mirango na harero na hatigitwo hatekitwo mabati hena ka design gathaka gwikirwo hawa dirisha riu koguo hauko hehega mwa makiri of course citinirio wega coke hauro na tofauti turia ri heka design ka dirisha gwikirwo na icio uko withaka muno koguo no wirutire perimeter wall no wirutire gwikwo twikirira thitima na wiring no kurio kuria ni mbeca cigana thitima na wiring he mundu wirutire itangi wike ungiarutira gate wike ungiarutira gutwikirira mai wike koguo no wirutire uri kuiguitheka undu ucio korore mwega turikia hau tuthie mwana uri ungi kamwire tuthiete kuria Nyeri ni undu wa nyungu iria bari turathie ndiriganirwo undu ucio ndiciritie muno ona hai kungi tuguthio ku okay ngutararia tu mahata hau ni hari tudigora utari mitambo-ini aya okay. Wow, thank you so much. Riko gugu niguo kiumia kirakihanaga na ningi nigwenda gukuririkania kiumia giki ni da supply rando safe. Ni ndwari tawiri tura drop ire gikuria flyover hegire atwarite kirire shua gitengera ona thaa tukigira rira-ini no igwa ndakonda huriro na actually atuigwira show ini no Thursday ni ho igwiriire koguo ko ni urenda safe ne gukinyire hari uri ugutukinyira na namba ria ngukuhe safe no ri ndingiraga mai ndingiheane mwaki ina cabi ithatu igire physical na ingine digital koguo ni password na no we miwi koguo ti mundu nginjafia na save yaku ni password na no uri uka ukamikira ona gumakite muno ugite igire physical ngeci ni spiritual ugite igire physical ingine digital koguo ni password yes koguo mundu ngibifatara ri doke inbox no wige title no wige mbeca no wige document ciaku cia bata kanyamu wothe utangienda ka interview na mundu ungi kaiga gu hau na mundu othe na witikie munene no agure ona ko ri kindu exactly yes ugitikiria Ngai ni uragura migunda baadhi ni kinyana witikio ni kugura migunda ni gwika atie that is it koguo uguka inbox ya namba yako ya 0798 008 008 0798 008 Golden Honor Awards tutigetie thiku cia na producer thiku 16 nigetha awards ici heano kugwa ikondu ri uraikia kura ikia kura please nabaya kana undu uri ureka nigetha unjikirie kura nigetha do the best media enthusiast ni urahinya *250 *250 *22 hash *250 *22 hash wet your code wikire 233502 233502 kugongerora house screen yaku ne joni okuona wetio muigana wa kurerio kwenda gwikira ucokerumirire process yo ege yothe na no wega gukuririkania kure imwe ni ciringi 10 peke yake undu ucokorwo uri muthaka muno makire tugia thiku 16 koguo we utahotete gwikia kura ikia we utarahota gwikia wija wa bururi no tutumire mbeca twethe andu agutuikiria kana wikirie mundu wanyu undu ucokorwo ukirikirira oguo na twina obi tu ya live streaming producer dio kana tuko tuonia hau good riu ugienda to live stream igongona riaku handu hothe ginya twi bara tugithiaga
Iyo ni studio ito ya kireu ndikanire citagwo state of the art studio. Koguo tugahota kumemereka igongona ria muthemba oro wothe ririo ngikorwo nario na akihana uguo. Koguo igongona riothe no gutwara nani ndetio very nginya mukoro magene ana nginya machine. Yes, in fact riu twithiaga akorwo ni toguo turathi Gikomba. Studio ti gari ni studio. Koguo yarugama hau tugaseta tent na PA tukaigira live. Wana kwa Gikomba tugathi uguo. By the way, ngero yako bado muraigwa. Yes. Na niture na andu eko bonda meciria muno. Kwaje ni ugo muno gikoro Gikomba. He mundu urajiri, he mundu urasikire assistance kuma kuri nie. Ndimutume kuri counselor Pastor Lucy. Koguo ri na ni akuonire Gikomba akoro ku Gikomba. Na ni murata wakwa miaka mingi kuma 2012. No akoro ku Gikomba na diroi no ni akuonire hindi wari kuo. Ndathie ku. Rikugo ngibatara services icio cia live streaming tukinyira kwa tukira 0718 4433 0718 4433 no hurwo bisha no yo video kana live streaming igongona ria muthemba oro wothe tarutu ne igongona ria Penny na Benjamin Mpora ori wa fan witu ha mweri 18 kuri rwa Kabete na wikona rio na ria uhiki anniversary graduation mathiko kana igongona ringio riothe birthday magongona ma kanitha macio mothe undu ucio korwo mwega ndikiririe na kuria Thayo Gardens nigetha muone taito cia kuiga safe ini by the way riu ri ithe uhoro ndukira ha na nduka ni urawonire uyu ha datigirie to wona kiri ni the government has secured shillings 100 billion for the implementation of phase 2 of the Konza Technopolis in Machakos County. The funds will be used to construct a dual carriageway from the Machakos turnoff to Emali. Hari ya Machakos Junction ho dual carriage kinyete. Irarutwa hu etwarwo nginya Emali. Magacoka makoiga niki magataririe tiriri nigetha mahote kuhingura entry enhance accessibility to the techno city. Oho besha icio part of the funds will also be used to deliver water to Konza from Mount Kilimanjaro and rehabilitate pipes from Kajiado County to the facility. Wow. Wanyi thorocio. Na iyo no source imwe ya mai, source ingi ya mai ma guku Konza ni Thoke Dam. Riu ndenda ujire mai maria magakorwo ja na thiine wa Konza City. Na ithu tukire haja. Ni ndona. Haya, intake ya thukuru Open University of Kenya irambĩrĩria September kugo next month. Mundu wenda kuigira university. Riu ni university ya mundu wothe by the way. Iyo ni ya mundu wothe. Kugo riria waigua ciana ni ciingira university. Believe you me, goko ja ni kumeguka gwetha wikaro. Ciana nyingi tiendete wikara thiini wa university. Ask me. Stiendete by the way, stiendete. Kugo ri wewe hahaja no nginya wiciria ni ati ugwika na broti yaku tondu riu arutu ane mekwenda gwa guikara riu tugwika wega ngwire ati twi haha nja ndagika 3 tu kuma haha thiini wa gate ya Konza city main gate A na ni ndagika 35 to 40 minutes kuma JKIA ya tuoduo college hau hatigarite ricio ni ndagika 30 ucio thire kuma Machakos Junction ni ndagika 10 kogwo ciguko cire ithano na yekiro duo college na turedi ya 50 by 100 plots 1.3 million cash urihe na mieri 3 riu ti mweri umwe ta hau gatane riu urarihe na mieri 3 installment na 1.4 million wigire ngiri magana meri icio ingi urihe na mwaka umwe tena turetagia mieri 3 riu nurihe na mwaka umwe tukuhete chance yo nigetha uhote kwigira na kindu Konza ndukwigena twakuimiria opportunity nikio turongerire mieri ingi 6 from 6 months to 1 year gwenda uka inbox gohe namba ya thimu tucoke twaranirie 0798008008 0798008008 uka inbox gwikiria maundu macio mothe ginya links kundu ungithoma horo wigie Konza City maundu maingi muno rafatara kumenya ginya maria president yarekira last week na maria megwikika thutha uyu ona project yoretwo Irish hau thutha rakwa nyumba magana meri ni ya andu manyitanite me Island rahiguriwo ni governor wa Makueni iyo hau thutha wa project ino turendia kuko turamira tu project ino yo so can you teka mathabu macio uka inbox tushire ndocokoro ni mwega good riu reke tuingire nigetha tukimenye mwana uyu ungi uri wikaire na ngwehoka githomo kia last week ni kihutitie andu ingi muno andu ingi magorete na ndetikirie family nyingi ciina mathina macio ma Walters maige in fact kiria kiragia families ni maundu macio
na ona tana ngira baruthi ri ndigwitikania na kiria hadi ka message ona ha kali jina James jina David ate kai mutaro na baruthi ni mmoja smart na kama hizi ziko ndani kila mkoa ndigukonete kama hizi ziko ndani kona. Thank you so much. By the way, smart by the way. Oh, thank you. Kana niko sako kwera hau rusini fubiusi yo athondeke go nigetha tugacangarara gogo. Arafu muthe nturamach kaundu ke hoye karaici ngiciro na TV ndiri shati ino ni irakuhaniri na thuti yaku afuru karaici kaingira na wega muno cie ihana uguo riu koguo nginya screen ni gathakara wow. So thank you so much na karibu sana. Thank you. Ni gekere ha baruthi nigwa na nitoka niko kora Tuesday ati he mundu gweka kuhahura ati kwenda guhonjoraga ni ngorete uri cio mundu akenda guhaukunaga ni niki imagine mundu ati agent ati atomoka njoraga riu ni mathanga kini mundu ngima fiu muraga hiyo sio ndio handu hangi riu wewe akurage ni ajo diakone kinya message yaha na rinde kete deliverance yake na no baruthi tugatiriri kama guthikiriria Ngai no guthikiriria Ngai muno uria Ngai akuiguithia kagu we niwe tutangathaga ha Tuesday toragia na andu one on one Friday tugeka deliverance na ngithie kanitha-ini Tuesday ndathie ri ngihoya uria tobako hanini tutanajiria kuria na andu ri Tuesday tuna andu ingi murimo muno mbega komba kuria nao nigetha ndimarekereri no ngikara uguo ngigua sa abohoere andu aria mena ironda ngita mundu wothe ni ironda kihaha gisuko kiugo mundu wothe we kwa gomoka haha ndihoyagera andu Tuesday kiambiriria no ngigwithe kadi mahoere na ngimera eno tia kawaida kimaumire kumbe agent ni gumira agent ni mundu na ni wega muno nginya rio mandika andu kuruta wira umenya no urandika kuruta wira ndukandike mundu kuruta wira gwaku akona agent no kakura kamwana wako Mego mwiri tu andiko na mutumia na ndaramenya mutumia ndaramenya ena assignment ya gwake mathi nyumba ri ni mwiri tu wa wira uria mundu ndika mwiri tu wa wira iyo kama ukamwandika kuko tuge wathi haria biro wira mwiri tu wa wira na woka amwandika na muthenya ucio wa mwandika ri wira nduri kura mutigira ciana na wathi wira that's it ti oga kwaje tigo uguo mukamutiga nyumba mugakora athire fata munini ekirite gacuba na kiga hau nyumba fata munini yekira hau sufa hau mukoria no wekete uguo kwa ni dino na no muthiga kuna mwana na kumbe ni tokere sufa fatore wake munini hau nigetha hote kumukomandaga komandi mutumia komandi muthuri mundu wothe mukomandi as long as me hau iyo ni hota we aiga hota hau mona matende kwaria after waka Tuesday nugo jite kuhinguka ona ni kiria mwethaga no weigire ri ni ndeigire hau na no amure deliverance niko kora haiga to mofoka tiko mutumeka ajoroge atiriri ndimuigate tha ici Uwe ni guthukia kaba kwa kumuigata mbere igerio deliverance iratika ba muteithie yes ndu amwe andu aya ari mundu ingirithio te kumenya kuka ho muteithitie rukire kiraganire ri ati mutumio ni muhoi na niwe gatohoegere ciana ni turagi horo kwa ciana citu muno ni ageretie mwana ucio kumutha Igongona ala mwana wake Ngai in fact he message baruthi ndaguthomera ndandikira ni mutumio ucio na ngenia muno ajira ati mwiritu ni marahetwo hoti wakuya na twaragia hapo kwa taraida yako wakuya jata cia mwana jata ya mwana atari raciaro mutumia na nda ati neiganite amenye mundu ucio gatuika ki na iye jata yake iyo ni message yenye ndikira hapo no guthomagira haha neiganite one mwana gatuika ki na iye jata yake murukire kira tumwana mwana ndakamuraga ri ati hingo ciothe rathia kumunyita mwana ni marahitanagia muno matiguithanagia na ndakena muno tumumwona arahogera mwana uyu ati haha githuri-ini giake ri aronaga njata yo yekana igakana mwaki ikamucina kire enda kuruta Igongona mwiritu mwana uyu ri akaremwo to njata ri githuri-ini ya sangarara ya sino uyu akaremwo ni gukinyira mwana uyu ona tigwe na mwana muno ndagimuhota ni ndo wa mahoya ma mucio that's it
Meaning no utume mwana waku asangarare ona ena agent. No utume mwana waku asangarare ona korwo he maroho maramuma thutha. Arasangararaga akamucina maitho akora. Maroho mare methinyi wake maramuhe assignment ri makarimo ni kuhingia assignment. Tari mamuone hagira mwana. Ruma muono akiona na to behavior toge. Mutumia boss ri akiona ai mwiritu onakora murutu wa wera ri ena behavior tari njega. Ru akiona murehe. Unikara murehire. Kure Igongona-ini. Akimwehe ni mamureirie uratoroke Igongona-ini. Ari riu ari maramukontrol. Ndanero boss ndanamura mutora ku. Abo tuthi handu. Ndamura ni kanithoka. To ni kurega. No makimwira atiri uri omuyira kamutora assignment na nginya ria mura watoroka kanitha. Na kou ni kuru muno. Abotige kandu acio mamenyaga. Ritho. Oriria thadai. Warigana no haria tũnjĩrĩirie. Thadai. Yes. Thadai. Ero nĩkũ. Na toguo ero kũu ndũgathake. Ũthiĩ wĩ umie piũ. Hakikisha nĩ oragana. Tarwa kũragana wahotwo tũkaũgũraga. Ngai. Ruo kĩona assignment atĩ no nginya oragane. Na ũrĩa waithi kũraga. Nĩ ũyũ ũrathara mĩoyo. Ruo kana assignment ya kũragana. Na rĩu thĩna rĩ akĩra maũndũ maingĩ akĩte maũndũ maingĩ matũmĩte mĩrango ĩhingũke nĩgetha ahũthĩrwo ũguo rĩu nĩoka bahati njega kana njũru nĩ njũragĩra koguo ngĩhoera mwana ũrĩa werĩ mwana ũrĩa ũngĩ kĩrĩu ndani face tigũtira ndani face niĩ mwenyewe we koguo matũnganire na brother Buru ũrĩa mwana ũrĩa ngĩigua mũndũ ũcio ũrĩa arehe bunjo tondũ nĩarehire bunjo mũno ngĩmenya ĩyo nĩ agent ya ngoma ngĩmenya nĩ tũrĩona handũ finally rĩ nĩ twagĩtũnganire by the way na nĩ hakĩheire story na kĩnja maũndũ marĩa mothe aragerera ngĩ make sure nĩ na usi maũndũ macio mothe ari na usi maũndũ macio mothe rĩ ũrĩa ageragia kũrehe mbara aikĩtie matekei rĩu kĩũria na hani ndĩũragia mũno na hani ho challenge-agĩra ashers na andũ arĩa matungataga rungu rwa mũtungatĩri tondũ ũngĩkorwo ndũrũgamĩte wega na mĩigua mũndũ akĩona mission ya kũragana ahota kũremwo nĩ ũrĩa mĩini ethe ũyũ ũngĩ tiga ũguo no ũkorwo wĩ ndoĩ senga to cikũingĩre gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũrũgama serious ta Asha gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũrũgama serious ta mũndũ ũrateithĩrĩria harĩa deliverance ta ĩyo nĩ serious mũno very sensitive ngoma no take advantage rĩu mũirĩtu ũcio mathĩtwo akĩmũhoire na akĩrehembĩtĩka mũno we na agĩkiuga ũrĩa gĩkĩtwo maũndũ maigana ona no ndarĩrie mothe na ngĩtuga deliverance ta ya mũndũ ũcio ndũngĩmĩka mũthenya ũmwe tondũ hĩndĩ ĩyo nĩrĩ tondakari tondũ waria wauga nĩ ũguo no nĩaririe part rĩu nĩ hĩndĩ anjia kuga part ĩrĩa ndiku kũu egũthiarĩtio kahora mwetherie rũciũ ona gũkiũrĩgio kũu ikuo rũciũ we ngũragia kũu ikuo rũciũ mũngĩgatũngana nake rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ mũndũ ũcio nĩ mũhiku ti mũhiku haya nĩ wacemania nake wĩkanda na ndũrũgamĩte wega nĩ ũguo ũmenyeru mũngĩkorwo mwenake gĩtanda nĩ wathira destiny yaku yaiywo nĩ wathirĩra hau ona no ũkorwo na mbeca ithirĩre hau that's it rĩu ũkiugaga atĩ okire harĩa ũkiugaga aina acemetie gwĩka atĩa atũrage na nĩoka oka gũkũraga agerie he ũndũ ekaga akĩmultiply akĩmultiply no agerie kwĩmultiply akĩgeria gwĩcenjia ĩkĩre hinya multiply nĩgetha agĩe hinya double akĩmultiply akĩremwo kwenye ũkona gwathwo arĩa multiply gakũ rĩu aterigwo te Igongona kaba game tumaye jamoke mariki onike mara game kwa ngapi okay rule take imagine ninga na aichi tete kai kwa ajiri de tero mei arumana mwathira hadite kwa tigo gwa tete kwa tona ike muno hudi igwe aria koretwo nao
niĩ ndigwĩra tharũ mecio ndigwĩra tharũ mecio arĩa angĩ macokete makona tharũ mecio nĩ ndigwĩra rĩu ti aru acio rĩu ti acio barothi arĩa mona tharũ mecio arĩa macoka kuona nacio mona naita tharũ mecio Kadri kaune kanene. Unasia meha. That's the thing. Haya, wait a minute. Ruta ke imagine muri tucio no wawira ni yoka gwaku we muthuri we engage nake. Mwendana. Na ni mwire tu. Ni mwire tu kumusereria. Kwenye ni ame tomaito tole kurago. Tata ko na kidi ata. Kai. Kaya muno. Dikora kondira kiyo ke usho ine no. Tauni akira ho muno. Hagoro kidigo akura ko rasi mairo. Ko ongemuthekia ni uguo. Tigo ngikora muhunjio te igwete. Ai, ago mageri-ini. Ago mageri-ini. Ago mageri-ini. Hane umuigua muhunjia. Ndaroneka. Ndĩrona ndukurire tu. Moiki woginya muhunjia ne kura ko ndite kona kubeneko. Ni tandu no mona raki. Ndeka guthia Fraude dukamo na we. Ndekora tiga na ikucio maita maingi twiragwo cia kuirwo guest house iniri. Ni ti andu ingi macoka kumenya cia kuirwo niki. Andu ingi ni gwiciriria meciragiria. Who knows kana iko cia assignment. Atani iko cia assignment. Yeah. Ngai ndagikoroga uguo mysteriously. Na ngai ndagikoroga kaida guo atakinyite. Ngai kaida guo kinya ni guthiaga. No gikomona na mundu toyo. Taru kiuria. Aikona kwetu assignment angijuraga te hau. Umenya Fraude jire mugijuraga no hire gift. No kina besa cia magogona maria kana ngi ni seduce. Eta no jire ko gihotira kujuraga nayo. Ndangihota izingi. Tando to office na 111 ri mwakire we hora ngihota. Ko ndo nginya make sure that higora dowe na hane hotugaga ungihigora kamurango gathire hau. Fraude ndero miti mumwiritu ucio. Ndero mumiti ona take to deliverance fury. We kwa ndero ke hinde imwe tukimweka deliverance. Nigetha kuwikinya kaida niko muhonjiri wena ga clip ginyora kwa deliverance nigetha tando no mugamba mesiri ya deliverance ire ate no uguo deliverance ko wona gukira ko mundu tosho nduthie ko deliverance once in fact you know wa mess deliverance imwe ya ko mess to do counter attack iri kumukora no arago wikirite ko goma follow the ndukana henyu ndani ko deliverance once maita maige no thio twiri aikima na rutu kwa ngoma magiko deliverance imwe tu nigo soka masokaga either morago kana masoke. That's the thing. So mundu cio fataraga aiko difference kana ngenda mundu mangiri akari na usu mothe nginya magete kurikana akari na uns na ari na usu ngathaga twika to no akona max ni mwiri na maita maige matiagaga. Yes watogo nimo mekite kura the covenant ngire hena bitterness nayo atana release to mundu to cio ri he bitterness he undu ekirwo watumire ngirio kundu kuria na rugire mundu ukaka mwa nyomba magathie na kiri andu moka nginya makamuhikeria kirohori assignment icio theri agiakumbirikiro those covenant no kuigerio kundu kuria na muruta kogo no nginya rena those do icio the max cio the kirito thino mwiri no nginya geri nouns so kogo no nginya mundu mabagi so kogo ndoge muhara deliverance yemwe o ne kiro sutara muhara akau we no ni ndira Fraude omo miti tutarikitie nake kai nige agikie mateke akihana story ingi tando ndugitu hana story magari Ngai sie kuo isi ado makero kana mauro ameku no ne maundu real meku na gucira ne o haha no tuli murika na producer wandike handu no tuli murika gikuo kia Ngai na gikuo kia ngoma ya tondũ gwĩ gĩkuũ kĩa Ngai na gĩkuũ kĩa ngoma. Yes tondũ tarĩ mũtingiuga mwana akue mũcoke muge atĩ nĩ arĩkĩtie wĩra. Yes mwĩkĩre basi ĩrĩa nĩ arĩkĩtie wĩra ũrĩku ona tigo ũguo ũtũhĩngĩce nĩ Ngai wa muoya nĩ tũrekerera ũguo atĩ nĩ gĩkuũ kĩa Ngai nĩ gĩkuũ kĩa Ngai ti gĩkuũ gĩothe kĩa Ngai ti gĩkuũ na ndakurire mũndũ aga gũkũ gĩkuũ kĩa Ngai roho wake no bakũyũka hingĩrwo kũrĩa kahũthĩkaga nginya mĩaka yake agakinya gũthiĩ atakinyĩtie ndangĩthiĩ handũ koguo ũngĩthiĩ tene roho waku no ũrĩrutithie wĩra ĩni ũtakĩrĩkĩtie angĩkorwo ũthiĩ ũbatiĩ gũthiĩ nĩgetha thiĩ na cemetery hena mĩaka 30 akũrutithio wĩra nĩ ũgũtũmwo nginya gwĩ barũthi nĩ ũgũtũmwo nginya gwĩ kawaci ũgerie kũgia mũndũ mani momoka kũhoraga nginya andũ ũtukũ maroho rĩu nĩ ndĩiguire na nĩ rĩrĩ nĩgetha mandĩkĩte rute wĩra mena assignment ta ici irio nĩ wona kũrugĩra agĩkĩra maũndũ kona mwana nginyĩkire na ndũramenya toko nĩ mũritu wa wĩra tondũ ngoma no ngerio kũnyita through mwana remwo
agire kunya through mutumia aremo amenye uria kunyita ni murutu wa wira na murutu wa wira ndimuri we na ndo ciga no ici cigana murutu wa wira ringi okati muhonoku ana ndo arari kwao ndo rutaga wira kwao na ikio ga rimwe he riu ri na irio no nginya tukirugirwo ni iritu wa wira ritwa riu atumia me busy rapu riu hau naho riu hana ho bata kuhoya eta ndo aga kuhoya ri no mundu no aruga irio assignment tawi ikorwo akaiga bata wake hau ri nyumba ri ucio agikira nginya irio-ini no ugota atotakire kana ikirite agikira ka drop kanini moko menya atia atiga toguo akiga hau totakire kirite ha ino ugiciria kama kuria buroti kaido kai bod buroti na kege hewa assignment Ngai asa we ati mimi ni mmoja nilikuwa na kama huyo by God but God is faithful dia kuri ni dai nake tigaki no ikari muthenya ni kuri dikana kimo igata na kigateria my wife we ni ne ndo yule guketa gwika guku ni ukomenya ule guketa gwika guku kai ni ti uguranyona he ule guketa gwika niguo muri na muikate na koguo mundu wothe ona wigite bureau ni arabatara gukorwo na cover very strong tiga bureau ona nduka ugikiandika mundu no si wandika ni agent ona mawira na kambuni ona tiga ona studio tena baruthi ugikiandika mundu na ndumuwi tondu umenya mundu physical no ndo wamenya spiritual mundu cio no kwena wakanitha muno we no ringi no we hauta kigongona hautaota no we tu kwenda ndota ko mundu cio hautaota ko no aratuma ko kure kugie issues kugie ginya betika kugie gukanirire tondu ucio na murango na ngomare huthagira mundu ucio no riu ri nie na ndakirigwo athiriri athuri umenye gutwi hatika-ini mutu ucio ni oka nyumba ni ago seduce wanda ina bata nawe era batara kuingiria kure wanda ugutia go seduce wa seduce wa muzeri na we gutigira na ihenya muno mundu mangi immediately when you to kisha wathira Ngai kwanja ru ngoma no wende muno especially andu aria aruga mukiro ho wega ngoma no wende kugira muiritu wa wira guko initiate na ihenya muno hakuhe juga kana wabu kamisa ne ngurite baruthi haura ni hakuhe ndicire ni tocio kama na sign imetie mwe gakature na kana twenda gore ngi wa wira urekirite kiria wone kana gekara handu gacuba kiria ari go kama hingirana ari kama hingirana nginya tari go kari kiria kama na sign tuge maturite mena sign metie mwe hai so no no kende kama mundu wa wira mukihoya hoya nginya nake hau tazi okoti kuhoya ri mukihoya ri kafanyumba yaku yothe akania mwakiru muciothe ino mimi ni njikaga ate koja ndaiguithika ruti goguo muhura ati ori fora naki hiria ndaiguithika ndemoyaga ma mumo ndauga ta ha hujama mahuraga ngano iti nyumba yothe ngena waifu ndigire aiditu ngiriti itu nyumba yo mura kodoko to do yeruti cia wira kodoko mena assignment ko na njere riko to no itaga guothe tukihoya ri ndio wajikarite thi mothe ndataga rumu ciothe ndaria mwaki waku kwiko kona njera njiru muthamake ndakanja tando tandie ngoma no wethe na ingire mundu guo ndimucamburagira uguo na ngora ta rucio turuci rucio tugeka muritu cia tia we eko heke ndo karuta ndege kauma eko heke ndo kauma ndege kauma cio ni ukora wahoera ni aruta kiura how did they okay no cio ni gubatara ona hoja ngoi hana ukona information cio na information nyingi na ndi eno na tiri ndimuhojete asa eno kwira mutumia ucio ucinyi ruru ni waje ko yubora toretio rumenye ni nguke moragie cio kuri gano yake kiwe kogo ne ko hero mutumia ucio ndakire hinya ona anya ndikira message jo Ngai muhunjiru jikiete riu ndamuro kamake haje ndendo kuri kiri reference ndimuikati henya kejoa we Ngai my God but you ne si ne ataruga that's the honire haha kinyi Ngai tukihona kihona wow ona he ngire atumirwo audio ndika audio ndiragutumire ya guciro na nera ndowe mutumia ndumire audio ni ndakugweteire haho muhoere na twahoya ndikane mwana kane cousin ndikigutumira audio athi arakorwo ndari na kiria
oh ni andu meire na ratu Thanksgiving. That's good. Bahasha njega. Wow. Bahasha njega. Wow. Ya Thanksgiving. That's good. Ndiko gwali ni andu kimono mena mawira. Yes. How for the dari yo tone very career important ando arutia wira ndo mwena otando wa ciana ciaku hoera mwana waku tukiambiriria no korwe murutu wa wira cio ndweke gogona nyomba-ini. Actually no korwo twarie ndeto icio specifically tondu we no kowe na mundu tacio nyumba na nduramenya ta hena testimony nyingi muno haige heana no niki atumagiye tike twari horo ucio hena gitumi he andu me haha kira magia ya mama rutagira wira. That's the thing. He andu me haha baruthi kira magia nera mandikire wira-ini okire kuwa kiga kigongona kwisha muthiru waku kuma hau akira mucie no muthi tukuhanda andu nginya aruti wira acio aiko murutu wa wira kwena ena assignment na ndegwitikira mwathani aume ni athie tondu ikara nake hau mwana wako athukio destiny yake njata yake iyo niko maria ginya njata we gwitikira twe haha muthi niki turarikirio muthi na ikohe kigongona ta kiu kiho umuthi no ginya gikire na gucia marikire gane gutumana Tuesday tuka kurikirio muthi nega tumenyithia andu ona thina wa family yanyu ngikiambiriria hau mundu ucio ke aroge family yanyu othe ame initiate lukire kira makiri frodo na keju yo nende egwire munitu ucio tha tauti kwenda gwake atumirwo nduka agitugana na arume aingi muno bakimuripa gituka unconscious hau niho igereirio kogo tiko dendaga aigereirio hau na nikio nakigira giedo na gukoma na andu na kuma hau ko hero hora mumirira ukamwareria na ukamuhe assignment rukiria riri ni andu igana umuthi makoseto trauma kana mekito kiundo ta kiu makigira maundu mangiginya makimena na matiwe niki so don't trust anyone na gukunja ona gweta mundu mucerere uguo nyumba na nduramumenya no kona assignment horo no go hingio rathi assignment yake ri akorwe kwambia nawe yes na kuma hau and then ugikeria rais no ugikeitikira nigetha uke deliverance akona hard time nene turu ginya uthia gubanga ni guthie gwikwo deliverance kugoka kiundu ru na kirio kana ni faruri we ni uhagira muciana ciaku we ni ukafaga ciana ciaku ni usikafaga itaroko ndusikafagali na mundu sinete wira-ini ri ekona murango ngomono hothira mundu ucio nigetha intense na mwana waku ona mwana tu custable nigagwo niki kumbe ni murutu wa wira tondu murutu wa wira aturinaga mwana maundu mariku ndoya mwikaga atia kogo no ginya hoye na torogo no ginya menya tiriri no yo tu nake na no yo hoyaga ukaja magongona macio no kondoi ana garu kuingia rumu ya muiritu kara indo irigite kou Wendi tokona tudori tungifani we cia inoka dori we cia inoka dori kumbe we under control kumbe ni kadori mundu ko we under control no gakorwa na kodo kou gakorwa heka undu ekire kana githifata muno heka wiga bedroom niguo toro besa cia nyuhuru jaga na mutiramenya tan kombatio ni kiuria ko mutumio donire kasufa kauri no ge komandanaga meaning age komara nginya muthuri amona muthuri na makainama muthuri okira gokira umuthuri tuthia out magathi akona muthuri aruta wira kana kira muritu wa wira mbeca cio ka kona kira mutumia giciogire muthuri muru kumbe na fata wikiri ruguro githanda na nigetha tuitua ria guka tondu ya tuteithia andu aya ari nigetha tuitua ria guka niki kiu aronire guka kumurehe deliverance ka leha deliverance katare ko gicora giciru nene mutumia uyu atue itua ri niki aronete nigetha atue itua ria kumwe aronete riri hena tundu areka no reke tuwe ne tuiroragira by the way ona ukinyarikire message ya indire mundu tuiroragira kire twaragia haha ni ukurire na ni ukuhiuha gwiciria he tundu turathie wega ona rĩcio na mbere ri tatondekire mwathi twandikire haha message tondu kunyarikire message ya kaira gangiuka ano watu majejera jero hanini tondu ngwenda guthikiriria ndakinya haha uguo tondu ngwenda kuigua story ka ndori na mathaa mamwe tutengeririe muno koguo mwathi tondu nyandikire haha niki kiuronire umurehe deliverance kikiuronire ne tu nigetha riri tuteithie andu aya tondu hata ukorwo thina the same way gwaku
no we nduri urona signs wahota ukorwo wahota kwirwo kiundu haho nae wone haiya kugo na ndagu ngutwara gwa tene konya aramakirie muno amakie thaa ici muno ngingira hajira tiriri nginya githi kuhinga ni arero na kungu ni wega actually guthia mbere tu akwa wera kanitha are go menye si hena kaundu kithe utawira ni muthi kanitha yes tando ha ne gutwira haha ni kiaronire kiu kiratumire esire tando no nginya kwikora togwaria kindu aronire exactly areciria murehe na tokona na njuku ya ndowe ha mekure haho mekure haho ndio he mundu igwa hai na ni nyona ngani na tutabia fulani niyo ni jaba kuria mwiritu wa wira thoma kanitha ku kile kia mbere jaba kuria mundu okay tutaru menyeri tu twandika igiri ni mona western na no amenya aigya ori na stiro aigya ori ni aria asarakasi medete riri kuria kwi sarakasi mimi nafuataga mchungaji mwingine akuja radio fulani mugani agutahariria ri na tondu no aige mathia na radio ni no mako matagetitwo kugo no wega uthimira ndaga kurehere yundu ingi ku no she's my sister no weka thi no kana kiria she's watching okona reka tene tondekire ni gutondekira ha ni ngorora nigetha turia tiriri kiki waronire nigetha baida nigetha tuithia andu na ho kindu kimwe ajirie muno faro utanajirie muthi na hali mundu ngiria utumeire kimio kiu wadirikania ona dia kwelide tuajirire ndariganirwo no ndamwirite okena actually ngimwira okay choose no kero ucio kora kari kari ucio ri ni ramwira yo harage by the way no kera makirie ni ati arigwa githeco nginya ta matoguo kigwa githeco ku matu githeco matu afu akigwa ati kira mutheca ri ati akigwa ige gore nehete ndio ra mutheca gutu tikiro to agathi kuya faili nigethe kurige gore riko tando niro ra mutheca gutu arigwa ati thece tu gutu no kigwa ige gore neine ne piu niro ra mutheca koguo nigetha ri nyihie ri ari kure ku aranyitirwo agithi kure kura nigethe tige kumutheca to niro ra mutheca afai wido nyike gutarugo kuhana kuira ekurito gothi no yumite ndaina gothi no yumite ko komortado arekoro kinya hega video dirona gio uri ekoraga mwiri mugimo uguo ni ndiera no ekurite mwiri uguo tado aigua atu mwiri wake uguo gwika ati uguo ude yake monagia gake mora uri agai witu agikaga tado gekena bisa ta igio uguo na ruri ni mundu rutagira wira wake na mundu ina kioneki okirikukira munyita na kemunyita ni uguo basi no mamodo mara yoko farodhi na niro kiraga ne kumutuma to ne guteithika na ndakirie tondu uri ratumire ndimutume ndigutira gikimugweta murata witu muno na ranjira farodhi ni ne gwitikitie so please nduma kuri uramenya ne guteithikira tondu he maundu mona mwita family mukona haha bas ha hena thina yes rukuguo ndukana coroke gukwirira mundu handu angiteithikira tondu ni nyonete andu ingi magiteithikira moko-ini maku na ngacokeria Ngai ngatho tondu mamwe ma mathina maria ndehagirwo mangiri ndingihota gusolve marabatara o deliverance before ndemoereire na nikio koraga ona tariu na andu aingi turakira andu acio marabatara nginya kwamba kuhoro before mundu akirwo tondu gikona kiwa ndaka nake that is it mwathie gwakare mwako ukare ha funjo exactly kana na bia cio rage kamuhingicanagira mwako exactly kana gakorwo na mundu ucio ri mathina mari onete ri ni marire kiriko na ngoma wendaga ateithika koguo ri gubunja covenant iyo ri kana uiguithanio ucio ri we woka waka no ndunabunja uiguithanio ria ungikinya tiri uri no amutahikire na urenda kumucokia tiri-ini mugukora muno mundu mwingi muno agena kwina mwario waririo ona ngerigere mahingicania na baba wao nginya kimuruma na riu we woka kumuteithia na kindu kiria kihokega covenant kiria to nginya ubunjwo na no wega tugo no mundu ngekionia hakoguo ndo meko hiki nginya mabandikani mundu agiko hiki ni abati guthi kanitha-ini tutiamahire process na ukimataririe na yaku tiga toguo na nikio kinya riu haha nginya ugithie thini wa primary to counseling isi thini wa lesson isi kumnenyo fati gwamba guthoma tabete kuhikania dikana maigure dagwa lesson sigana riu aria mathiagire mbere ri no macicokere tondu riri no mateithia andu
tondu thoma ni tando waku thoma nginya tando wa mundu ona ndaci ni gucoka kirathi tondu handu gucia hatokire wega he handu he kirathi ndia hatara gucokera itagereire kirathi kiu ni gia bata muno na tukaga knowledge is power na knowledge ya kihiko gutire mundu ukoragwo nayo akihika nikio ti mundu na manyu ya kihiko that is it gutire mundu na manyu ya kihiko na dia kagota wa kinde exactly kile tofauti na information na nikio na tukuria tiriri mundu ginya kihika ni kana kikenet na tumuragia kiuria ni mafuku mariko thomete ma kihiko mafuku mega no thomete ma engagement ni mafuku mega no thondeke to haragiria wedding muno wedding ginya kurufia hota investment okay invest na wedding no frozen ni ndoiga na buy invest kana marriage atamuri no idea care prime bango hiki oiki hotere milioni igire na hotere te giriga na rimwe kugura mafuku you supposed to be well informed okay gira hando nigetho menya ndikira haha atia umenya ndike bati ko renounce na mundu magongona mange menda ndikahikanie maybe gerio ndikanahikanie kondo kogere kenda hikiro ne daimono toraga ngomagona ni ne daimono na stigeje keritekerie hike ndekeduo bete to hamuri tu ndo hoyagira ekeduo bete na ikiro bago ndia kuritika ndinakora stereo asha digo kiriganirwo tikenda ndo ni ona tuthikagireria haha arumire na abroad aroka kore ruta wira ndikirwo ri munene wake no nende worshiper boss tu wira ne boss ri ne vice versa uni tu makamo tu wira ne boss agiko magithio guo ri kimunegera bete wow this one is good for you kimwekera and also this bango kimwekera that bango aigure nyoka igera hapo akigwa rogama haha igicoke kiharukanda kuma hokoro goko gweko kinyito kuma ho akenje korotaga we enyoka ti korotaga na nyoka akarotaga we enyoka anajua ni aturora haha na ni mwiri ne bosi wake wamuhire bete na kimuhe bango kuma ho akenjito rukuma ho atige kuiwa mugabora mura we ogukuone cancer no tukuri agoka mundu akamuhihinya blessed yake kamuhihinya piu muthenya uyungi arokere na ruo yanjirie ruo hau ruo ne akoro ginya na fear ateru cancer ne igirire tandiro gwe ogukuona cancer kuma hau na nikia neiwo ne bete ne bosi yake na kinogo bango ne bosi yake na goko murimo kineo ajirie kugiyekira hau tondu amenyire ati sie na kigongona ndamenyire bango no era kigongona na no nio kindu kina kigongona from there waje kugiyika we na no ego nginyo kene okedo ne bosi kama nyawale okedo kiana nduka heo keheo ona no heo bakasifo tu ana kanone odimo ne ko monitaga one bango na bete aropire turamuhoya nigo muguru kora sokire nomo ngake turameruta turamusokia mundu turamurendo re nyoka we mundu ai mwana wa Ngai soka no unio kete difference kana tumiri gwe gwekungu kiari ki meda kom control nakeda kom initiate amurti Igongona wewe no kiadu mathia murimo kore mathi kuruta wira mundu cio nenda inuke nenda gainuke ndaikara ku ta gogo na twaragia na mundu moimite na kuja akanjira atiriri maita baingi especially tari wale me gaf ni maheagwo tumegathi na toindo ugikinyo airport riu woka guko yete nduracoka ri igwo gucoka ndo ndigo kinya no mathiko mundu kanite ko meke ko mudesile kuinoka kwao atikwenda ndatete ne kugiriririo enda ucio ndenda gainuke ona to spray maheagwo to spray na kiria to spray tumegathi na tubango yes kwaja spray wala go spray a destiny yaku uwe spray ane destiny yaku spray hau wathire hau ni uguo na nikio muthi ni muthenya akurikiria topic ino magongona macio mothe kana spray ane irwo tukaje that's the thing we follow the ndio katwa tiriri muthi nigetha tugete ndende traveleria by the way umuthi toreke muthenya mucio wa magongona ma mothe no ginya ngoni Igongona riri ari mwathani etikirite na ritekiritu ni hane habata muno na tukugenda kainde so ndinda kwaria muno mutheni nenda tugenda kainde ya kuhoya muno kuo no ko ndikoria muno no jarie ta ndaika ta 59 ndikoria muno o ta ithani ria thira
but kire ndake ni nikio ni ati ithari rimwe maundu macio twaria haya bai atwena ko tutikwaragia mangi we serious ni ndira nditire geitha atwena ko tutikwaragia maundu mangi ya he mundu twatuma handu na hari mundu tugutumitwo ni undu wake Frozen gikito iko gike akiroho no mucenjie uria mukubatie kwaria Ngai akimenya he mundu uyu urafata aigue kira muraria nigetha atithike nigetha na thaisto ateite twateite no korwo he mundu kuririzagwo ni mwarabu na ni ambia to gift to ona mo chocolate riu kuneo uthio tuikie airport tuikie dustbin ya airport to riri tu cost mwe waku cost life yaku destiny yaku no twega muno actually no gusio no hero no mwarabu amaradika eta maramenya hero no mwarabu aya hero no mwarabu koguo mutiurete muno ko jarafu ni medete maundu ucio muno arabule amundu kariganyo andikia ari mari mathande ai no kwenda andike makinyete rofogo ndikora kwaria muno no mama heka nyamo gekera gwa tikaniro wakona tigana ndazi ne athiure gogi are mama ndi no roho gore roga ata kwa kinya ndo heka ndo kwa asio ne athiu akoithe geka dot kana gajata one athiu we ko mundu ari kumonita ya Kenya nena ku no gaturendo atiriri tido ciothe fati kuheo geka atia na wane okindu ndo hoyo no kondu arafu thamiri yaku ya kugirio ndo athikira thamiri yo tigo ndiro gifosi athikira thamiri yo ndo gakoro kindu kiwana usibi 50 siduki milioni ciaku ndo ko heo gitisa titu githuki kiko giaku na nigi tisa titu anairo kana kinyo thimu haiki kia goro datako kia goro ana ko gidito kana mungu hota kuigurira ni ai anikio to kuhoya Ngai amuhe mbeca nigetha mugu tujamuta tu goya spray kama kana meriga yoikia to kwa ngoma imagine kana mungu egurire kito ya hana tukaje modo masimode tutagathira Ngai arende no na Ngai kimodo manena modo amegania so ndoka maketo ya ha forodi samuru wakeri mirogorenya samuru wakeri mirogorenya samuru wakeri mirogorenya samuru wakeri mirogorenya 24 tuthomere ni kuriga hindo tuthomagira muhoro wa 16 twajiriria muhoro wa 16 so na hindo twajiriria tuna rinyi hiri thare mwe na tunoginya twari point cigano na tohoi so ko wikare hariirio akamu na karatathi turi ni hinya haha no me point tu atokoreka no ginyigirika tukamake no ginya tugirikio no ginya ombo no ginya tugirikio ithare rimwe ni nene muno ni tukuri balance wega muno yes kitaje muhari ucio muhari chapter 24 verse 16 ona jeriria nigetha understand nigetha mamenye ajeriria muhari wa 13 muhari wa 13 Thie warie na Daudi umwire ati Jehova igou thie mwire na Daudi mwire Jehova igou atiriri ngukuigira mbere yaku maundu matatu nawe withurire umwe wamo nigetha ngwike guo tondu ucio Gadi agigithia agikinya he Daudi akimuhe horo ucio akimuria atiriri ukwenda ukorwo ni ngaragu ya miaka mugwanja bururi wothe ni arikitie gwikondu tari mwega ni arikie gutarana na fati gutarana ni fati agitarana ri eticiana cia Isiraeli shekeri 5 nigetha makurwo nigetha matikahoro ni mahura ma Ngai no weto ma Joabu athiruka kundu guothe andu matarana na ndanatarana kurigana uria Ngai arenda kugo hauria Ngai awite kugo eka na ni nje ya wendo wa Ngai nake Ngai ri amutumira munabii nigetha agie na maundu matatu maria mekumukora no forothi ni kurikana tugetho mahiri mutukiwa atiriri uria wamurire ataraniri ni saitani idea no ndari yake idea no ari ya saitani no tukira ndo atiriri no igomenya idea ri ore kari kana ndo ore kaka no Ngai ka tu wa Ngai to no wike ndo no tu wa Ngai kuno yo kumenya ndo ndere kari ni wa Ngai ndikaide kare kagirire ndira weka no ndo ria wagereire na matha maria magereire no wega kumenya and then ati
ukwenda korwo ni ngaragu ya miaka mugwanja bururi uyu wothe arori ruki uri na munabii ukwenda korwo ni meka ngaragu ya miaka igana mugwanja kana urire andu ciaku meri 3 tengerio nicio ona kana hihi kugia mithenya 3 ya murimu tengeretio ona kana hihi ngaragu ya miaka mugwanja kana urire andu ciaku meri 3 utengerio nicio utengerio ni thumeri igana ta imagine yo ate gutongeria meri 3 ma kwa igeno cio ginya biashara ona kana hihi kugia mithenya 3 ya murimu muru bururi wothe kana kugia mithenya 3 murimu muru koguo miaka mugwanja ngaragu meri 3 tengerio rithu kana nduko ithatu mumituko muru muno akiuga atia wecirie wega umenye icokio riria gucokeria uria undekirie akirotire we Ngai ni agukuhe maundu macio matatu ukwenda ndimwire atia njira uria kuga niguo Ngai egwika ecaguria kiuga atia ha ni hega na kenda udi agikira gadi atiriri na kenda udi akira gadi he hairo riu ha ni horu ni ndi hairo ha ni horu no riri ni kama togwa moko-ini ma Jehova ni kaba togwa moko-ini ma Jehova ni undu tha ciake ni nyingi muno ni undu tha ciake ni nyingi muno ndikagwa moko-ini ma andu aguku thi akiwa ingi moko-ini mandakuhoera ndukanagwa moko-ini ma andu tandu andu matirira kaba mogwa moko-ini ma Ngai muroreri tandu moko-ini ma Ngai ni marira arafu tondu ucio Jehova agigitwarithiria Israeli murimu muru kuma o rucini magitwarithiria murimu muru kuma ki o rucini o nginya ihinda riria riatuitwo arafu na kuo kou bururi ucio kuma Dani o nginya Birishiba ugikua andu 70,000 wakwira andu maingiri cigana ni tandu wa ki wa gutarara tu 70,000 magikua arafu na riri hindi iria miaka abasakia Ngai acha ndikuhia mehia uyore ki koguo tikuo ciothe cia Ngai na bururi tukuhora ndio maraturoera kwanyu kuraga gukuo ikuo cia saitani ngoma ndekuraga andu itu ringi ngoma ndekuraga ciana citu ringi ngoma ndekuraga arata itu ringi andu mena destiny andu magithie hanene matikoragwo ringi koguo makwa 7,000 ni tandu wa mahura mandu ko cigana ithatu na ti tandu mauma makue no tandu andu weku Ngai atagwitikirite na riri hindi iria muraika atamburukirie guoko wake akuroretie Jerusalem koguo he muraika wari kwathiurukaga kuhakisha ni kuhingio uria Ngai arenda niguo nina ri he guoko watamburukitie Jerusalem enda kuri nina Jehova agikirira ni undu wa uru ucio Jehova akirira ni tandu wa uru ucio akira muraika ucio waninaga andu atiriri ni kuiganite riu giririria guoko gwaku riu nake muraika ucio wa Jehova akorirwo ari kiuhiro-ini kia ngano kia Arauna na futhi ndira tutikire ndio maturera haha twitikie ni kuiganite thini wa indo maundu maria mahandikite gwitu magongona maria makoto makiaria gwitu merimu ile koto githamaka gwitu twitikirie muthi ate guoko kukura tamburukitio ate mohoro macio mari kondo kou ni ciganite gutigo kwa andu ringi andu matikwa guthoma ringi andu matikwa kuhikania ringi andu matikwa guthio na mbere ringi ate ni kuiganite Ngai akeriria muraika uyu atamburukitio guoko gwake na rohia nyitite nigetha urage Jerusalem akirwasa ni kuiganite gutigo kwa andu ringi na muraika uyu ari kihuhero-ini kia ngano kia Arauna hau ni hoturi Mujebusi nake Daudi agikearia na Jehova tasokera ni kia kihuhero-ini kia ngano kia u Mujebusi kihuhero-ini kia ngano kia Arauna Mujebusi koguo ona uyu torero haha Arauna ri ona ndari mu Israeli Jebusi no mena maria aria mafatie kuragwo James saitiri nere mafatie kuingatwo bururi wa Kanani Israeli makinya koguo ari wa kuingatwo no farothi mugunda wake ndiure ni haha ndiwe gwathire no mugunda wake ugikora we haha na tokitha mamade komo no kumenya na no gado mamenya mugunda wake wari ha farothi tathoma maundu mamade ko matena wa mbere ni gado mamenye manyite hau tu na ihenya haria wakeri Second Chronicles chapter number 3 Second Chronicles chapter number 3 yes Second Chronicles chapter number 3 maundu mamatuko matene wa keri ithatu muhari wemwe ndio mbere wega muno gatuliki maundu mayehe na riri hindi yo Suleimani agikiambiriria gwaka nyumba ya Jehova o kuu Jerusalem kirima-ini kia Moria kuria Jehova oimirire ithe
ithe Daudi kiwiro-ine kia ngano kia Orinani Mujebusi. Arauna no etagwo Orinani. Koguo hekaru yakirwo ki irakwo haha kiwiro-ine giki kia ngano na kiereko kirema-ine kia Moraya. Soke hari rufaruni. Koguo ri kira makenereri Arauna agurite atia kirema-ine kia Mount Moraya. No menya Mount Moraya ri ne hari Ibrahim uritu athie arute Isaka igongona na agiaka kigongona hau. Koguo uri Arauna ekuri hari Ibrahim agiteka gona tutioi. Koguo hari ri hai na kigongona kire kia Ngai. Na ndirecira ne amenyaga no ni kire kimakenereri ni uri waciarite Arauna amuheire rito tari niki rikire ria bata no menya Arauna ni minete atia Dafina. Koguo Arauna arasimbolize ndore mending wa Dafina na Dafina ni Kristo. Koguo ni kiarenge makiurago wakigutiaraganiro tando waki 1 kundi ko Ibrahim wakitike gongona kia Ngai. Number 2 we arogomeria Dafina ya Ngai ona Mujebusi one dari mundu wakigongona no ri wa Dafina dari mundu wakigongona no wake ko na kigongona furuthi kwa kuko na kigongona kia Ngai ciana ciaku no itagitwo no wachawi no itigakua kuikona kigongona kia Ngai mairo makuno mataga no lethu no mairo makuma tigathira niki tando gwaku na kigongona kia Ngai ndahoya ora thikiriria kura na kigongona kwa kia Ngai gwaku tuthomere hau tuone na Daudi agikiaria na Jehova ona muraika ucio waninaga andu akiuga atiriri he nejehetie na nejekete undu wa ukigu nejekete undu tagiriire oriri andu aya matariye ta ng'ondu ni atia mekite aruga nini ni ndahiritio mehirie ndaguthaitha ureke guoko gwaku kunjukirire ari nie ugereke nie huru ona nyumba ya baba hura ginya nyumba ya baba umenye gutinoragwo mundu kwa Arauna tuthii na mbere na kigadi agikinya he Daudi muthenya oro ucio akimwira atiriri abata ugakire Jehova kigongona ati abate kio gekatia ugakire Jehova akira Jehova kigongona o ku kihuhiro-ine kia ngano kia Arauna erote hau hata noragiro mundu ri ndio wake kigongona kihuhiro-ine kiu kia ngano kia Arauna Mujebusi na ke Daudi agikiambata o ta uguo gadi oigite ona ta uria Jehova athanite na ke Arauna agicuthiriria akiona muthamaki na ndungata ciake magithengerera hau ari na ke Arauna akiuma na nja akinamirira muthamaki agiturumithia uthio thi ni Arauna atia nginya muthamaki amona to David ni athie kwa Arauna arenda kitando Ngai amwira ke kigongona kwa Arauna mugondo cio no wake asa ni wene Daudi athie kuo nigethetie mugondo ucio wako kigongona Arauna agikiuria atiriri niki giatuma we muthamaki uyu mwathi wakwa uke kuri nie ndungata yaku woka gwakwa niki riu woka gwakwa ati riu nie na ke Daudi agikiuga atiriri ni ngwenda kugura kuri we ruhero giki kia ngano njakire Jehova kigongona ho nyenderie mugondo waku uyu nigetha wanyenderia ri njake kigongona kundu kuriku rikano wathana ni Ngai nigetha murimu uyu muru ugiriririo utige kunina andu ko aruga niki gikugiriria murimu uyu ni kigongona Ngai ugano nginya wako kigongona nigetha murimu uyu ugiriririo na gutiri kindu kega faruthi ta kumenya hinya wa kigongona arafu nake Arauna akira Daudi atiriri mwathi wakwa muthamaki ni akioe arutire ho kiria giothe kuona kiagere amuna ni ndirabatara tungangana haha oya ndukagure ndakuhe Daudi akiuga atia atiriri ng'ombe cia kurutwo ihakiri ngino ni cici na umenya mu iria ihuraga ngano ona iria yohaga ndegwa niyo no ya gutuika ngo indo ici ciothe muthamaki uyu ri ni Arauna ni ndakuhe we muthamaki wi nigo ruga atia ng'ombe ndakuhe ci gongona ona cia guciro ni cici oya ndakuhe aikone kigongona ni ndiendia ndakunegera Daudi akimwira atia ningi Arauna akira muthamaki uyu Jehova Ngai waku arogwitikira nake muthamaki agikira Arauna atiriri aca no riri ti thero ni ngugura indo icio ni kugura indo icio hari we o ta uria thogora wacio utarie ndingirutira Jehova Ngai wakwa ihakiria njino itari kindu ona kindirutire akio ni ndike no nginya
ndingiruta ro gwite rutire kindu reke ni ri ndute mbeca cia kugunengere no nginya ngure mugondo ndikona ohe Daudi agikigura kihuhiro kiu kia ngano ona ndegwa icio na shekeli 50 cia fedha. Yes. Ruhau ni hamu ishora thoma hau. Tathome hau hamu ishora. Na ke Daudi agigiakira Jehova kigongona hau agicoka kirutira ho mahaki ma njino ona magongona ma uiguano atondu ucio Jehova agigithaithika ni undu wa bururi ucio naguo murimu ucio muru ugikigiririo ugitiga kunina andu a Israeli. Ndekire niki gongona na igongona riria yarutirwo handu hau murimu uri wari kundu ku ugithira. Koguo buruthi ni kuri gongona ringithaitha Ngai na igongona rimbe rithaithaga Ngai akahorera riria mutharaba hau tutikabe kuriganirwo ni riria mutharaba ni buruthi tufati gucothiria tiriri ni kuri gongona ngiruta nikenie Ngai ni kuri gongona ngiruta rihutie Ngai no nginya tuyurie ketone thini wa Biblia kana higo gono ngiruta nikenie Ngai. First Peter chapter number 2 verse number 5. First Peter chapter number 2 verse number 5. No igono mbere wega fiu ngoni magogona maria metikirite thini wa kirikano kiria kiro rio ngiruta nikenie Ngai rihutie Ngai kuma na kiumbe gyo kugiaga waruta igongona rire hutie Ngai nire kuriu chapter 2 verse 5. First Peter na nywere dikana nya B4 the G4 atira okandi kuriwe uri higa ri muoyo kuriwe uri higa ri muoyo na rio ni kuregwo riregetwo ni andu no hari Ngai ni rithure rigatuo ria goro na inyuĩ ta muri mahiga mari muoyo garagai mugiakagwo nyumba ya kiroho o nginya mutuike thirito theru ya thinjiri Ngai nigetha mukarutage magongona ma kiroho maria mangitikirika ni Ngai ni undu wa Jesu Kristo. So koguo he magongona ma kiroho tofati kuruta mangitikirika ni Ngai thini wa Jesu Kristo. Koguo ona tuingira kirikano kiria kiru ni kuri magongona turiro tungiruta metikirike koguo no nginya tumenyete buruthi ni magongona mariko maya ungiruta metikirike mathomereke vasio verse 5 again nago nyite ngoni magongona makirikano kiria kiru ungiruta na metikirike ukani kuriwe o uria uri higa ri muoyo na rio ni kuregwo riregetwo ni andu no hari Ngai ni rithure na rigatuo ria goro na inyuĩ ta muri mahiga mari muoyo karagai mugiakagwo nyumba ya kiroho nginya mutuike thirito theru ya thinjiri Ngai nigetha mukarutage magongona ma kiroho maria mangitikirika ni Ngai ni undu wa Jesu Kristo nigetha mukarutage magongona ma kiroho maria mangitikirika meaning ni kuri magongona ma kiroho metikirikaga he Ngai thini wa Jesu Kristo uhigo gono ngiruta thaici igoro betikire no ruto igongona higo gono ngiruta umuthi baruthi nginya igoro kuhona muhuri igongona riu riega niki tawthini wa kirikano kieruri tuli twito rikana kirikano kirekoro aya maruta magongona ti andu othe ni athinjiri Ngai na nikiona Saulu ani kuruta igongona atetereire munabii wa Ngai uria uri Samueli akirego ndetikirite kuruta magongona andu kirikano kirekoro ri muthamaki wira wa guthamaka nake muthinjiri ruta magongona no rukirikano kiria kieruri mari kumugeta tutwitwa thinjiri turutaga magongona ma kiroho meaning kirikano kiria kieru ni kiri magongona turutaga no magongona maya hari ni ma kiroho ti magongona physical ni magongona ma kiroho ni igongona ni ritikirikaga kuonania no ngoro ndina kiundu fulani na nduta igongona riri na Ngai enjigue ni igongona ririko magongona mariko ma Ngai etikiraga no nginya tuone magongona mariko koguo buruthi he magongona makenagia Ngai ungimaruta no tubatikanirie kirikano kire kurukira magongona mithemba igana kire twitaga the atoning sacrifices and non-atoning sacrifices na hamuthikirie wega muno kore na atoning sacrifices and non-atoning sacrifices atoning sacrifices ri ne hari haitagwo thakame kuna thino magongona maya mama atano ri haina kindu twitaga burnt offering haina kindu twitaga trespass offering na sin offering magongona mama tuthino kirikano kururi no mametagwo atoning sacrifices no he magongona mangi mere marutagwo mari na atoning like meat offering and meal offering to magongona mari mithemba etano koguo meat offering na meal offering ri thakame nditagwo koguo macio to cietagwo na atoning tano hatie thakame itika no isi magongona ma matatu ri he thakame itikaga koguo
sisi retagwo atoning sacrifices and atoning sacrifices. Atoning sacrifices ire ni magongona maria mind vofa guita thakame na atoning sacrifices ire ni magongona maria mataita go thakame. Kuko na magongona mitha baigana kwina magongona mari mathakame magongona matari mathakame. For example magongona matari mathakame ri ni ungiatorire ndano kigongona-ini ni ungioire sairi utore kigongona-ini ani ungoire beso utore kigongona-ini koguo hau hatire thakame itika basi no magongona mari na atoning sacrifices na futhi kirikano kero umuthi ona ungithiru tena na atoning sacrifices to ndongiurio tano umuthi tutora boso kigongona-ini sure ni mono no atoning sacrifices ire ne cia fufirwo ona na atoning ire no cia fufirwo mutharafa-ini koguo hatire magongona Jesu atafufirire makere kwani kere koru tando mothe mari kiruru kia Jesu Kristo koguo ne hingire magongona macio mothe no ahingiere oka ne ngona unyito wega muno oka ri akinyire Levitical sacrifices muthia koguo umuthi ndingioka njuge Levitical sacrifices iria ciana ne tuthino Leviticus chapter number 1 chapter number 2 chapter number 3 chapter number 4 because there are 5 sacrifices ogina mo mara wi emwe mondo mara wi igiri mondo mara wi ithatu mondo mara wi inya mondo mara wi ithano there are those sacrifices ithano tari hau koguo ndungioka tha icio cirute uge wa cirute nigetha Ngai agwitikire to Ngai ndangigwitikire tando sacrifice icio tando icio ciarutagwo nigetha metikirike nigetha mohero mehia mao na Kristo kire agisufu filito gwitikirika koguo ithu tutiruta magongona nigetha twitikirike riu magongona maria turutaga ri turutaga tando ni twitikirikite tando mare marutaga nigetha metikirike no ruturuta magongona tando ni twitikirikite nigetha tunyitane handu hau koguo ndungioka mundu akwire thie maundu ni marawi uthome Igongona ria ihakiria jino dino wa mondo marawi morute asa faru ay como orende masio ne mekirete mahigirio ni muno thitho ndo mondo marawi fruit to jiri go thoma ifukuri ya thama de thama igeri digeti hani ya jiri stage 42 farudi ile cia kuma Egypt kinya Kanani dika ne producer gatoma specifically kinya stage cio cireke ikere online akire study ya thomi ngona rero he mundu kwanja na complain na Zoom tondu riu ri Zoom no nginya wikiro YouTube live tumuriri mutigituika ta Zoom wa mureka mwihithite ne Zoom nita kuhitha tondu ri ni karumu Zoom ni karumu tukata Google meeting room iru ri agire maraciere makarigwo ni kanyamu ici yone kana gatia tondu mutira mukiwa Zoom ri mukora ibu thaa cigana tutimuonaga by the Zoom ni arucio kuma thaithe tona nuthu rukwaje rusito na double lessons twathie 2 hours Zoom tu lesson 4 twathoma horo wa roho mutheru wa Ngai kiagirite to unit 4 tutigia unit 56 Nure okay ndiye wewe kare kai tutegia ndu macoke cukuru we na kiu ni kirathi tore kisi 63 tukwaje ringe no ne kore Zoom WhatsApp Zoom ore to fundithie ciothe ri ni summarize go igaikio hau broadcast ne kana idatira isi group cia WhatsApp he group tumetaga Zoom class ko mundu no akoda na hata kuingira no korwo Zoom class ri no tucio no guciona to ni summarize go ciothe igekirwo handu ki kero tutaka ku record no wingiranagia Zoom class yo Zoom class ri ona be haha ajiri atiriri aingiriria ndu Zoom class ni ri teginya producer ndari hau na ni angeaga tukiria that is it but ke good eko hake nduteirie andu ni no admin Zoom class no admin tunogi yako hena admin uri rari ona ni moyo ona ndiri admin hau no he uri reguritaga ekuo hena Kablaki hena Felix ne ingeme hau ona pastor Lucy ri oho hatige ndugatha me hau tunonyire tugienda ona giko ndimuri kamwandaga exactly who I love no meki maadaga mundu ramwe atiriri ni adi tutakiri tu haha nirakimenya tha ici rumeki rukuona ni ko taru producer taru na ta producer ko ni producer ndari athikiriria taru no mundu wothe uturumagirira hinde turathie live ho ni njigu wa Zoom no na link ya Zoom eko tauginya tha ici riu kia Zoom kiri nyamu-ini yakwa ko ungithie mundu angithie mai hau no kuingira ko mundu ukira thiri ya Zoom ni kuri WhatsApp yo anti mundu ukira thiri ya Zoom mundu wothe tuforaga online
Ni kuri Zoom class adu link ya Zoom ri tumikagia hau kugo kaingira na twara go bara o dikageria gari no kwagite mundu ukunjire gatagati ka andu amatuiruragira ne mani textaga kwaja Regina Regina ndikana yaku ugero go Regina ndari kutoria ngejirite ndari ku ndiye thurio kangaga inbox ni angejirite kwaja ginya Penina Benjamin agikoga ate ni oi takwirite na kwaje guko ito nduriri andu makwenda guthoma aya othe me hahari gusi aya othe me habatino magira barodi ne batoro magira head Thursday amekuya sirika Thursday ndio hata kibondo oenda katika na linki ni bwana hivi ndio ona jana tido ngote link ilikata kufunguka inakata kufunguka namna gani baada zoom WhatsApp zoom ikena au mstari wikera tamagana matano ini na maga na mwe tudite unit 4 na twajiririe ko twajiririe kinya mundu tahonoka uria ufati kumenya tugeire mundu ucio honoka roho mundu roge thini wakuruta wera uriku iguru ya kuruta wera uriku hau ni hoturi rurucio tugacuthiriria maundu maria marakaragia roho responsibility yaku na roho mundu roge ni uriku tugacuthiriria maundu kindu manana na nigacoka noti icio ciekirwo ni ndu ore no tunogi nyingikirwo ru ona co producer hau nage ukorwo live ona ikugira Zoom ona producer ni abengirio yi nigetha riri ona at least nake nigetha ona groove ino engito ya wira ini agaitwa update tondu riri amuitwo no twende guthoma no ringi mathaa ri tayo ona producer yakorwo thini no kuoya notice icio na to ciarikitwo i note form ne jagari arati no ndugwika atiri ageike ginya hau na ndo manyite koguo thina ne producer nda tumenya thina kigeito bete mwaga kumenya ne producer witu tondu ya guno ko mention nitogiwa hatutana rikia kwina Zoom na kwina WhatsApp mention ndihire no menya na icire by the way mention ndihire no menya na icire WhatsApp ndirete kiria ndu kuingira ingi muno tene yes ni manyingi muno to ni bati mundu ati ugena mam kunya hade guthecana mukini gwetana atia Tezon family ndio tuna na guku gugetana gwa Zion ni ngoria tiriri Zion family no tundu hana ya gukoya guku uri tondu ritwa Zion ni tuthika gundu kuingi lewi thina wa Circles mundu wetana Zion family tiana ucio ndekurika nda mugotire ukijira ucio ni uramumenya ucio nginya kone witu Zion family ni Zion family ni wa binafsi ne ndo ru marutito horwa Zion the mystery of Zion ne ruto netikirito the mystery of Zion ya biria ri kuriga tumenya tiriri ka no cio the producer tukuima mwaka mugwe twambe tuthome kirere unit tudite unit nyatu muthomete hindiriga natia tudite session ithano session ithano tano session iri tuthie unit koguo tari wagira mutaka Black kana Felix amutumire notice ya session icio ona cio sikiro ni PDF form ona haha uguo ona kirigo cio PDF form kwaje he mundu ciandikana PDF form wega muno ko no gucio no guthoma ciothe na tano ni kindo kiritori ona producer na turetikie mundu othe kuri kinya mwe ori ucio ni mwarimu oge sithoma wega muno ni nyendete noti muno ni ora nyamura ya kudiga gukana ni turika copy paste ingire mu taito muthe ndiathie maridi nuna nguthi ndiathie maridi umuthe ngacoka Saturday hwaini riu gukorwo ndaumira kuria ndirathie kuone mugunda na kiri gukorwo ngika atia by the way producer ne kioguo taru agikiri nyamu icio ri ugweka study ko ni ngiumagara ni thie ngeke study no fellowship ndakana tutureje fellowship maridi koje kurigana ni tugufatana tondu riri we also have a huge fall taru kuria mukawa itagwo premium gwikuyo kingi muno giturumagirira ko uthiaga no nginya wona mundu gukumenya riu ngiamba kuira noti by the way producer ne igire after this ri ne igire hau igire ri atumuro nyamu icio ndakana riria ni wauka na noti icio the niki kwaje Riria no ni njeragiria kwaje Riria akora genda akora ono muthi nitukwaritie rucini tundu he mundu wekwendaga ndeithie na ndangijira horo wa Zion ndangikura horo mundu tamaya koguo niyo na hana kugura uki takijaya ndateithikira ahaya gukira ndirahoma koguo ndaguthukuma ni waitiria muno Riria ni wa gukira utio
bitire se maragura ndugwe serious goko he ungimona Zoom andikaga notes yugo ndaragia na ndagura ginya kabile goko Tega utabueleza after Reverend. No me mugo niki. By the no ginya for information. No ginya deki omuthi. Ndukamba ke. Ndio aona atia kwa. Ndio ko balance bana muno mojo ko balance bana wega. Bale ndio wa higisa na madama. Sa. Ndena gore ikie no ginya deki. Na gore gore kero ginya gore iki. So ndo agona wasiwasi. Ndo kito mikiriga to mutuka mwana masi mutuge ugo. That's true. But na nona ruti ndamenyera haha na nona nimegutwika uteithio ginya kuri andu mamenyera haha matekui. Kwaje rutaru bũrũri togo producer rauga ni gũbatara ũtũme producer to twakinye stages 42 ni gũteithia icio rĩ no message kĩndũ tũcenjagiria kĩndũ Exodus kĩndũ tuma Exodus kuma torofu hau nĩho cenjagĩrĩria niĩ na ndĩrenda producer rĩ amenyekana nĩ kũingĩra Zoom ĩyo icio tia Zoom oyo gũkũ live yo ni live oko live nĩ ile thia live o mũthenya iria thia tuku iturunya moyo ri ni gukona bata ko jende wende iyo ni dia menya ne ni ndio bata na mono iyo ni live Zoom ni kira review ndio na ri na ungietha muthenya omwari guo iko ni guo cio wa stage 42 muthenya no kile kitu tofauti stage 42 ri twaje guthoma stage 42 ndina maforuthi iko ungiuga once per week no stage 42 no stage 42 ri si dino ifukure Exodus no sio kafuku dino ifukure Exodus ri siga soka rudoge sidoma na continue dino ifukure Exodus si adeketo sio the 42 dino ifukure numbers go to was the ifukure numbers ni no ru ni to se diriki tado dino ifukure Exodus ri stia adeketo na mufango no Exodus ni tari no numbers ni adeketa ke sio le o Exodus mufango urathomire ndikore ko nero kuthomithanagia to rathoma Exodus 2 tuthomire Ark of Moses which days of the week Monday Tuesday na Saturday actually go to na ndugu cia guthoma ukire producer gweka ena kibarua kiritu because we need to have that data mane amenya uria gweka no ni ndenda stages icio so ndenda hata kumurumirira no na icio no ginya no meto jiguthoma stage icio ne meri ni ndia tukarikiriria Israel ne jo no na icio tigiri katado ona kanithira je ufundithie kinya 28 ndi ndarikia tado stage imwe tu eo ni ithariri kana mathaa maya no ithene 42 we kogo no irie mwaka magongona maria metikirwo tuthie na betire sera kambia kuga nita mwambirie kamukiambirie stage icio ni mubango kamukiambirie stage icio ndivyo go kamuri fujo ati gwire ati de Zoom ri ndiaragia na thiomi tatado nikira dipio kira ngitire thiomi no ndiramerie tori kitafikia hombe no makaire na roone makari na thimi wow haya kuko producer ni igua riu ne kumenya uria maundu macio megukinginyira yes no fodi tuma hado hare ne tuma na to watire kogo kwe magogona maria metikiriku kirikano kiria keru na magogona makirikano kiria ikoru na to magogona makirikano kiria ikoru magana to maite maigana meri he magogona nigetha ndo manyiteri magogona maita go thakame magogona mataita go ki thakame magogona maita go thakame ri togo mari matatu mari burnt offering to kore na trespass offering na kore na sin offering basi no matatu maita go thakame he magogona magi meri mataita go thakame mari reke to go meal offering na meat offering ko ndeke kwena atoning sacrifices na atoning sacrifices na to gatele sio da Yesu Kristo ni ahingirie na higiari akihika chapter na akihika kirathi ni to riki ko ndari karaguku no ndaka nyumba hado fulani ni ndathama ni ndauma kule ndirari ko ungioka kunjetha ko ndunginyona oko ne ndathamire ko Yesu mutho fanya higa to sacrifices ire ahingire ko na ke introduce priesthood tutaka Melchizedek priesthood I introduce Melchizedek priesthood ire Melchizedek priesthood ire hena sacrifices higoriwo na ne sisi ro feto rauga turuta magogona makiro isiru ni mundu honokete isi marutaga matare honoku isi marutaga ngetha mathabi isi marutaga ngetha metikirike no ile si tuturutaga ngetha tutikirike mbere ya Ngai
tucothi ndingithie mbere ya mwathani ati ngoce nigetha njikirite mbere ya mwathani asa no menye bũrũri nĩ kũrĩ tofauti ya kĩgoco gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ na kĩgoco gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ nĩga tũnyite hau na njokere rĩngĩ he tofauti ya kĩgoco gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ na kĩgoco gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ nĩ tofauti kĩgoco gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ magocaga nĩgetha Ngai aharũrũke kĩmarĩ kũmũgĩte atĩ andũ magoca Ngai aharũrũkaga kĩrĩkanĩro kĩerũ Ngai ndaharũrũkaga aumĩte kũ na ikaraga thĩinĩ waku nĩ okire kugu tutuocaga nĩgetha Ngai atioke atĩ rĩu tũgoce Ngai ili sasa tuite uwepo wa Mungu kutoka wapi na kukiri maugaga ũguo tikwenda cokera hurĩra matigacoke nĩ mahĩtia matimenyaga nĩkĩo tena atĩrĩrĩ ingĩrai nja-inĩ ciake mũkĩmũgocaga rĩu tũtingĩrega tũkĩmũgocaga tũkagwo kũu nĩkĩo tũgocaga kugu tũruga atĩrĩ barũthi kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ rĩ magocaga nĩgetha kĩ presence ya Ngai yũke magocaga nĩgetha kĩ roho wa Ngai yũke igũrũ rĩao nĩguo magocaga no kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ tũtigocaga nĩgetha presence yũke kuma igũrũ acha no they see you carry the presence of God Ngai thĩinĩ waku you carry the throne of God you carry the kingdom of God kugu ndũgocaga nĩgetha atĩ presence iharũke rĩu gocaga rĩu tondũ presence ya thĩinĩ ũgocaga nĩgetha a manifest from inside ti harũke kuma igũrũ nĩgetha rĩu eyonanie kumana thĩinĩ nĩkĩo twĩkaga ũguo koguo magongona marĩa tũrutaga thaa ici tigetha twĩtĩkĩrĩke igongona rĩa mũtharaba rĩatũmire twĩtĩkĩrĩke koguo tũrutaga maya nĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte ũgĩka Uganda wanasema wacha tuimbe wimbo moja itupeleke kwenye uwepo hakuna wimbo unaweza kupeleka kwenye uwepo arudi already tuko kwenye uwepo nasi tunaimba tuinaga tando tu uwepo ini yes no tuina hali uwepo ule niwe kagatia ni manifestaga ukigwa umhaika kaine ngake ndigwa tu presence ya Ngai ti atene goka ne kwe manifest from within tadu hado hothe thia na presence tadu Ngai thini wakwa no wago sari akauma kumana thini agoka kionania no yakirika no ikoru presence yo mana iguru gekatia tadu Ngai ndari thini wao na nikitu gautie mundu wahonokete barudi kizo tana kwa mutharaini kejokere rigi gutiri mundu wari born again including Peter or Ibrahim kizo ta kwite mutharaini no one who was born again mundu abere kuhonoka ari Jesu iyo ni topic ya ndo azimu rame na julie kiuria tondu born again ni kuga ni guciarwo ringi na roho kuone hari guciarwo kwa mbere yes Kristo kandu magiciarwo ringi na roho kiriga tumutugo tu mundu muhonoku ri tondu roho ndane anitwo na wahonoka uciaragwo na roho koguo na roho ri ndane anitwo koguo roho tani anitwo ndiciarwo na roho na roho guciara ndathiaga okagikara thini waku ndikaraga hau ati wiki imwe gacoka gathii asa mwana waku aciarwo kuu ri umuciara maita maigana nimwe ehia ri arahitia mwana tondũ amuciarire no ndaciragwo maita maigana mele jike no tigoko kumbe rĩu ona ũgakĩrigwo mũtaĩri-inĩ rĩ rĩu nĩ hĩndĩ ya ndũmĩra nũti agũtikĩria noti rĩu athikĩria hĩndĩ ya rĩkĩtie gũthoma noti atĩ ndĩrarĩ nacio atũragwo nacio tiga Toyota handa angĩka atĩ airire atu kuingiza muno murata wakwa ndureka ndio makĩũria atari aku hakuhi hakuhi ni ari akuyugithie matindo gĩteithĩka maka ati maiga ni thira na koguo ndina ciobe ati ina ndina iria nginya matathomete ati nginya mundu ngiru ndori rwimbo rwa haha ati ngirisikari ko rwimbo rwa atiri na gwakiria ati he boy only praises God rĩu nĩ rwimbo rwakĩrĩkanĩro gĩkorwo na nwega na ngwicire turiuka kumabundithia horo wa nyimbo icio tondu ona ni ngĩingĩra radio-inĩ rĩ he nyimbo ndetaga worship na itiarĩ worship ati to rwimbo nĩ ruhoreru worship actually worship the temple when the praises go up your presence comes down kiulu ni ruboro kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkorwo tondu kĩrĩ haga presence the praises nigi kuke Yesu Kristo nikyo kerehire that presence in us okay na niwe na baadhi mukoragia ciuria tondu taru hau andu ingi matikoi ukigathi kungi ona muruine wega muno ndiri mundu geteriri nithikagia ihunjio muno bara very sensitive kire uragweta
tando kiu ra gwetano nginya proof okiorio na riu nani ria ndambithie kuguikarania nawe riu nani ndienda kwaria uguo na wikara tafauru he mundu itangigweta oro uguo wiho tondu ni menyaga no gwete andu angi meho no wiho ndingigweta tondu ndagweta ndire shua he nditugweta akiu tutari shua tu twaigua ikigwetwo no riu hari wendi ndago kigweta no tari faruthi no tugite tiriri how many people want to give their life to Christ? That's wrong. That's okay. You want to give your life to Christ? That's wrong. You cannot give life to Christ. You receive life from Christ. You don't give life. You don't have life. Already mokuome hili. Mondo mokuore. Ndike nakio. You are dead to sin. Jesus kinega tuge naki. Na moyo na tuge na gwoki. Kogo to mukagira moyo ko moyo Kristo. Ko he na modore. You don't have life. You are dead. You receive life. Kogo fati koria. How many want to receive life from Christ? Not to give their lives. You don't have life to give. Hey, waboka. Hey. Hey. Haya, hemuduga challenge accepted. Really, turathomirio guo. Yes. Turoka turambia guthomithia andu guo tutekwamba guthuthuria guo twathomithirio. Ene neo mistake iria itumite andu ingi more kiroho-ini magakorwo ati understanding iria mundu ene ungikameheria na neo njuru. Yes. Ni wira. Ati utuma mundu ucio atia gwita kiu gwitikitie. No arutirwo rutani moru no na nikio wonaga morutani moru na mastikaga thiini wa andu gukira morutani mega. No tu terefare na wenye usema blood of Jesus is protection. To really have a road to discipline kaga blood. Ati damija thakame nyumba eno warutako. Iyo ramija. Warutako. Kwaje wameo ha. Iyo. Ita Yesu Kristo ni aitire thakame maita maigana. Rimwe na ria kuigana ko ndura bata uta thakame ingi once and for all once kogo thakame ni tikire mutha faidi okoruo the follow ndira batara thakame yo ni ndihire. So you supposed to refer to area itekire not yuge wa meja tobe tutikire follow uri afati ko meja thakame muthijiri Ngai munene we na ndai muthijiri Ngai munene to thini okirikanio kiria kiru tu athijiri not athijiri Ngai aria nene tada muthijiri Ngai ura munene uyu nyamwe not Kristo na thakame kaitikire rita riri igitukura igituhonia igituma tuhoro mehia koguo daisi thakame no igitagira koguo difati komija thakame damiri to komija nyumba yani thakame ya Yesu koja wameruta oramija gari ni maharu gari ni kana fara damija thakame fara ni warutako ofati kuga foro dari hinya wa thakame to thakame ni itikire hinya wa thakame itikire you refer yes mother ndandikire nyumba ini no yako hinya wa thakame eyo itikire tina kama waruta kwenu ramija kwaje no ugigwitikiria hutie na ni theru ugibe hutie ate kwaja kwaje kwaenda komita maigana na itikire rita rimwe ni kienda komita maigi uko haya we speak the power of the blood gosi aga motho twikirathi bado twikirathi gire twina double lesson Teno please mago please twikirathi no kori pieces mago mashiru ni avomete ahead akire zoom to baba bado wani kire kage kati nguri ngweteni mwa zoom no pieces ahead of others ni to ibe tu nuga kugulogia tu the grace mo ate turudi kwa message please tu to happy dabu dabu ya Yesu beito wapi unafaa kushikwa anyway kogo na njira nguhi tari ndinge imagine aini yothe ya CCI ndora makina oro oguo ati mundu ine oro oguo tigo gusina go tugacoka tugaikaria the na rwimbo ru taru ndugikore the presence manifest taru ni ngihunje nyenda kwa bokona nyumba mu kana igiri to hande jigwa ndenda gukinya ndakinya hau ri ni hota ofuro kuhunje ndungihere bota binera gukinya hau taru here bongeina utige gukinya no gienda ugo akoro kure ndo mafataire lesson icio ni aini yes they need it
more than us tondu muini nigetha tunge rwimbo ni abataire kumenya niki araina mbere ya Kristo kana after Kristo yoka by the way no ario ira haha menye we nduri roka Kristo gukwa mutharaba-ini uri na hau thutha nduri roka statement ya kwari uguo ni ubati umerekane when you understand it from the angle dispensation ya kuniriko kwari tu we uguo tadu waria wira igwe ko ucio ni wira wina kuria turutitwo ti kuria turi thaici no nginya menye na ru tangemenya gwo baruthi hau ni ho korwo kihenio ukiretwo ruti igongona riri ni rigutwara mbere ya Ngai igongona riri ni rigutuma witikirike mbere ya Ngai igongona riri ni rigutuma wahero mehia ini ni mugire nduki mero wate waruta mbeca icio ni ukuhero mehia gutire mbeca ukiruta uhero mehia gutire mbeca ungiruta gutire igongona ungiruta witikirike mbere ya Ngai ona ngeguthe na ngumakie ni ngumakie baruthi ta ni ngumaka kwa andu ingi thaici meciragia ati waina kana wahoya muno no wetikirika mbere ya Ngai kuina na kuhoya ona kurira muno ndogitikirika muthani toiguire muthani kurira ni kwega nendaga ni ndehingire getha ndirage to ndena maithuri makoma mari kunene muno na he hinya korwo huthini wa kurira na no yuri rohorira getu ni kwega muno no kutinge gutora mbere ya Ngai no through imaginations ruto thiri kogo hemba gona makiroho metikirikite kirikone kiria kiero ko ndigio kadio kigongona gya kirikone kiria ikoro njira ndoto na handikitwo ruta riri asa ndoge tumenye riri ni rihingire mutharaba-ini riri ni ritikiriku kirikane kiria kiero ka tiritikiriku riri ritikiriku turute riri ritikiriku ri turifti kono ginya torore that dispensation ino ni kwaruta wo ri gotigerutu wo to for example to so thiri haihore iri thuri guru tukiwa tiriri ihore thuri guru ga wega muno to here mehia maitu tore to hagera matu he muthetie hau ni hega muno no hatige fit dispensation ino turi to for the diafata go kuhera nigera johero already ni ndoheirwo that's it nikio rajohera tuwa hetire forodi gukuhera ndari kanori ni ndoheirwo mutharaba-ini Kristo gakuhera koru ndirari fa ure ndekirwo mutharaba-ini nikio ndireka atia no ru hende Jesu atakute mutharaba-ini ni tuhanagira nigetha tuhe tajira tiriri tondu ihoya riri riri thiini wa Old Testament kana New Testament akihore korwo thiini wa Old Testament ni hatia ina ihoya rieru ria New Testament na yajitia New Testament yajitia mathayo na hata kuga mathayo jeti ho ndingienda kugweta actually riri ti mathayo New Testament yajitia act okay niyo ngejure ke ndigicokio na uguo ndikienda gwicokia tondu hatha ucokia ngwe New Testament yajitia mathayo tando Jesu Kristo ari thiini wa kirikano kiria ikoro thiini wa Galatia asiro under the law nigetha fulfill the law to ndage fulfill the law atasiri to under the law kugo seriro under the law nigetha fulfill the law na fulfill the law nigetha introduce new covenant na new covenant ni New Testament na New Testament faudi testament ndikera go hinya dakame ya testate thaitikite hero boro inirwo ni muini weho na akiwa ati dakame yo ni were ikite ati so dakame ya Jesu Kristo itekane wehaga kirikaniro hinya kiero ko kirikaniro kiero kigire hinya dakame itika so not to get the cross is the dividing line ya Old Testament na New Testament Old Covenant na New Covenant that's it tondu hari rifaro nyingi kagwo mundu githomithia horo wa irikaniro ici njeru Matthew whatever ni ukora he mafukura rifame thiini wa Old Testament muno ya hindi ginya yo rathi wa Kristo ni yago no na fio othe maragia hore Jesu ago ara Danieli na othe maragia hore Jesu ago othe Ezekiel actually for fita ndekete kugatiriri maragia na spirit ya Christ
kogo mara daga guka gwake na kitumikira gutumanja mimi ndeta gucha Old Testament na chapwaga intentionally chapwaga ndega riri tone Kristo ko no foro dine katoke hatu getere tado uria dona producer ogero nginya kuria Isaia he kundu hetukagira ukona kai maundu mamwe riraria ta kwamenyekete ona foro mere tita kwamenyekete ni mamenyete no tutabuita Genesis yothe ne Kristo actually ogithoma na vitika so agekona Kristo ndothomete Bible ogithoma basi agekona Kristo yakirekano eko ndothomete ta ukirekano kireko ri ni kuhumbirwo tugaga atiriri Old Testament is New Testament concealed kirekano kireko ri ni kero kihumbiritwo koguo ni to understand kirekano kireko ri no nginya thome kero gitaura kiria gikuru na kero ri ni gikuru gigitaririe he mundu ugasira baadhi ya shukuru ni fataire gucenjio na no nguga ni fataire update wo tondu no to turathi tugite thirikari njeru ndingi imagine ati history ukinjira uhoro wa maundu mangima ona na mene kire hisi mafuma ma gospel ri marge the history account of Jesus the history account of Jesus account ya history mutoro wa Yesu Kristo ri wo mare to ma gospel mutoro wa Yesu Kristo goko thi erugura watho akintroduce kire but I also think tari wona sira bansiri guthomithio horo wa kirikanio kire kuhutia na thina muno ndo nona riu twarikia kuma cukuru ri woka tari wako uratuika mutungatiri ri you have to refer also nigetha riri uguo ratwira horo wa kirachabua kiria gikuru ri no nginya wambe understand kiria gikuru nigetha riri gigichabua ni gike kieru ri yore ni uraki understand gike gikuru kiugite in fact kero ni giguteithia guchabua giki kingi okay ndogeta guchabua kirekano gikuru utaenda kero all right yeah uko ndu makeina ana ku dance mudancere mwega to mudancere ri robin ku dance mudancere uri wa kirekano kiria kero iko isi ndu mara dance tu ma dance ni to ku dance no TikTok uthukitie ndiye cia TikTok uthukitie mudancere wa kirekano kiria kero aya okay fone ngene nacionality ri yes dariria tauda me producer arajira point jari na like point na nego kweka kogo digetie haha goni tene mago na makoma simetikirikite okiruta wetikirike igongona ria mbere igongona ria kuhenjeka igongona ria kuhenjeka tuthomera hau Psalms 51 verse number 17 a broken spirit and broken heart brokenness igongona ritikirika thima kirikano kira kiri Psalms 51 verse number 17 yeah magongona ma Ngai ni roho ria muthutheku ati magongona ma Ngai ni ki ni roho ria muthutheku ndikini ko magongona ma Ngai ni ki frothi sokera ri hau githio na magongona ma Ngai magongona ma Ngai ni roho ria muthutheku ngoro ria thuthikite kaherari we Ngai ndungimeira ko igongona ngeruta Ngai akuigwa borothi ni gakuhenjeka na hau ni horugoka gukugura borothi horo kuhenjeka ko nginya ni urerire no hehenjeka igongona ru Ngai ni endete ria kuhenjeka andu mutui kuhenjeka tidia handu igongona Ngai endete ni mundu rahehenjeka mundu rahera kona ni mahane hetetie ni mahandi rahehenjeka ngore yaku ne hehenjekanga ati no thie mbere ya Ngai okeriga ni ukahenjekanga ati no komebe haha ni tando wa Ngai ati no turie maruha ni tando wa Ngai tando ni igongona ria kuhehenjekanga Ngai ni atite igongona ria ngoro hehenjekangu tinaja haha ti mbeca borothi ni ngoro hehenjekangu koguo igongona ria mbere ria kirikano kiria kero Ngai atite ni ngoro hehenjekangu ni uhehenjeka daga mbere ya Ngai ni uhehenjeka no ine ni kioni kana ndio mena nyimbo makahehenjeka rwimbo rwa kuhehenja igongona uri wega muno mundu ucio ni kiona atumia ni marathaga muno tumia ni maragirire Ngai muno makio kuhehenjeka taru borothi taru ithuo ngitura kama iria tuhehenjekete ni tugo take time etawa nyambura haha no tori haha njie kurira thaici mwaragi na mutumia okete Tuesday okeri sentence ya gatatu maitho ni meguku
Ukarigwo ru arira niki. Na makuna wati maranjiriria kwiyumba. Koguo icio nĩ igongona rĩa mbere rĩtĩkĩrĩkĩte nĩ kũhehenjeka. The attitude of repentance. The attitude of repentance. No go for tunyite hau. The attitude of repentance. For the koherari. Kohera tuku atenda hera. Kajoka rĩngĩ. Kohera tuku ano ahera. Tafadhali no kuhenderie ukaguri ni farudima. Ni ndeona. Kuoria nĩ kwega. No kutuko kohera. To no gwire uguo, to ne ndya kuire, njoke nguiye. Rĩngĩ. Kohera is a state of heart. Is a state of mind. Nĩ gũcenjia meciria makwa no gũcenjia ngoro yaku. Koguo no ndĩ ũkorwo nyambĩte gũkwĩra. No namba gũcenjia kĩ ngoro yakwa. Then njoke rĩu kwĩre. Gũcenjia kwa ngoro na meciria rĩ nĩ kũhera. Koguo nĩ mũndũ ũcio nĩ ahehenjekanga. Na nĩ kĩo mũndũ ta Judas arĩ remorseful. No ndarĩ repentant. Daripentire atukio limosifu ni kuri darerire no nathini gutia cenjetie. Okay. Number 2. Igongona rĩa gũcokia ngatho. Thanksgiving. Sacrifice of thanksgiving. Psalms 107 verse number 22. Verse number? Psalms 107 verse number 22. Nimarutagire magongona ma gucokia ngatho. Nimarutagire magongona ma gucokia ki? Ngatho. Na maganage mawiko make mena mũkũngũĩro. So igongona rĩngĩ rĩkenagia Ngai kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ nĩ rĩa gucokia ngatho. Okay. Na nĩkĩo warigĩrwo kĩama ndicokie ngatho. Waheo wĩra ndicokie ngatho. Igongona rĩu rĩa gucokia ngatho Ngai nĩendete. Caria kĩndũ thiĩ kĩgongona-inĩ. Aikũkũnyi kwĩna mĩrimũ rĩ, aikũkũnyi kwĩna na irumire nĩ ciathira rĩ. Ndũthiĩ kĩgongona rĩu rĩa mũthenya wega. Ndũthiĩ igongona rĩa gucokia ngatho. Tondũ igongona rĩu nĩ rĩtĩkĩrĩku. Tathi 116, Psalms 116 verse number 17. Verse number 17. No ngurutire magongona ma gucokia ngatho. No ngurutire magongona ma gucokia ngatho. Ngithathaia rĩtwa rĩa Jehova. Ngithathaia rĩtwa rĩa Jehova. That's it. Koguo magongona ma gucokia ngatho nĩ metĩkĩrĩkĩte. Tondũ Ngai nĩatũringagĩra ciama, Ngai nĩatũheaga thuri, thiĩ kanitha-inĩ kona igongona rĩa gucokia ngatho. Igongona rĩu nĩ rĩega. Igongona rĩa gatatũ. Nĩ igongona rĩa gĩkeno. Sacrifice of joy. Psalms 27 verse 6. Psalms 27 verse 6. No ega bũrũri gũkena mbere ya Ngai. Na nĩkĩo thĩkena hĩndĩ kanitha tũrũtwo kĩu tũkene tu mbere ya Ngai, gĩkeno kĩu nĩ igongona rĩa gĩkeno. Nĩ igongona rĩu nĩ igongona rĩega. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũgirĩria Mwathani wega, sacrifice of joy Ngai nĩendete. Psalms 27 verse 6 rauga atĩa? Na rĩu nĩ hĩndĩ mũtwe wakwa ũgũtũgĩrio na igũrũ harĩ thũ ciakwa iria ithiũrũrũkĩirie. Nĩ ngaruta magongona mena ndũhiũ ndĩ hema-inĩ yake. Ngaruta magongona mena kĩ? Mena ndũhiũ. Hema-inĩ kĩ? Kũu wega gũtũhaga hema-inĩ ciake. Igongona rĩa ndũhiũ. Tacokere kĩmacio. Na rĩu nĩ hĩndĩ mũtwe wakwa ũgũtũgĩrio na igũrũ harĩ thũ ciakwa. Cukuru gwate mũtwe wakwa ũratũgĩrio na igũrũ harĩ thũ kĩ? Hena thũ haha barũthi. No Ngai agakwambararia gatagatĩ ga thũ. Rĩu rĩ, niĩ nĩ nyambararĩtio gatagatĩ ga thũ. Mũtwe wakwa no ambararĩtio igũrũ rĩ thũ. Iria ithiũrũrũkĩirie. Ũguo thũ no ikũrigicĩrie Ngai agũcĩfti ya gũtũgĩrie. Nĩ ngaruta magongona mena ndũhiũ ndĩ hema-inĩ yake. Kũruta magongona mena ndũhiũ ndĩ hema-inĩ yake. Kũina nĩ ngaina. Koina nĩ ngaina. Nyinĩre Jehova o ngĩmũgocaga. Rĩu kĩũria nĩ rĩmĩrĩgĩte gũtũha nyũmba-inĩ yake. Koguo nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ yake. Tũkĩrwo kĩu tugĩrĩrie. Kĩu tũrũge nĩ igongona. Na nĩ rĩtĩkĩrĩku thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Number 4. Kuoya moko na igũrũ. Kuoya moko na igũrũ. Nĩ igongona. Psalms 141 verse 2. Koya moko na igũrũ. Kũu hĩndĩ yothe kĩongo nĩ roya moko nginya ũkĩhoya. Nĩ kũmana kũmũgĩte athuri kũndũ guothe. Mwage moko na igũrũ ũguo tondũ nĩ igongona. Ndũkana ũthiĩ kuoya moko na igũrũ. Nĩ igongona. Na kĩhoya rĩakwa rĩambate mbere yaku ta mũtararĩko wa ũbumba. Ngĩarahĩ nĩ gũgĩtuĩke no ta gũkĩrutwo igongona rĩrĩa rĩa hwaĩ-inĩ. Kwarahe koya moko makono igũrũ ũguo nĩ igongona rĩa hwaĩ-inĩ. Koguo hĩndĩ bũrũri ũrĩa kĩgongona-inĩ ũkoya moko na igũrũ ũguo na makana igongona araruta. Hĩndĩ ĩyo twarĩtie nĩ koya moko na igũrũ ũguo nĩ igongona. Kugĩrĩria nĩ igongona.
riu ringi barothi nigetha andu manyite wega muno uthingu righteousness Psalms 4 verse number 5 Psalms 4 verse number 5 rutai magongona murute o uria wa uthingu murute o uria wa uthingu sacrifices of righteousness hokio Jehova ko hindi urugamite no uthingu ona utekete undu ni igongona alright katoro ni igongona ri uthingu kurugama no uthingu ni igongona na guthinga ni atia tondu andu ngi matimahota ku understand horo uthingu statement yo ni tukanagia andu ingi muno uma wajokia ko ni rianaga na no theru Lutado hana tofauti ya righteousness na holiness. Exactly. Righteousness is a right standing. Holiness is a right living. Okay. No na right standing ire dogetwika nitahaga muno. Dogetwika holy otabeta gutwika righteous. Righteousness is a gift. You don't do to be righteous. Doikaboru negetha utwike muthingu. Nego wetekia wetekagio gatuo muthingu. Weti umuthigu niki newe tekerio kurugamaga handu taretikiti kurugama tondu kiria gatagati ka Ngai ri na mundu ri kiria kiri handu wihia togo mundu ndetekeritio kehe Ngai no Jesu keftie wihia ri gitekerio gukondo ibere ya Ngai right standing ye no ni etagwo righteousness ru gukondo ndetekerio haria ndarugama ri niho handeithagia guthie na mithiire ri yagirire ru gutura mithiire ri yagirire ri yo ni holiness. Na nekete no aro maidatu mandiko mugite uthingu uri hago theru one aro maidatu uthingu uri hago theru aro maidatu alright eturi ka topic yo eyo rumne azum frodi okay no na hawa tomero hau wow odos igongona uri ke frodi ne concept ne kuyamura consecration kuyamurania ni igongona alright Romans 2 verse number 1 Romans 2 verse number 1 teginya magritirwa no eka wegane kuria kiuria kiu 12 verse number 1 yes tondu wa maundu macio ario ithe witu ri ndamuthaitha ni undu wa uria Ngai ana muiguira tha ati mwirute miri yanyu ituike ihaki ria kumuhakira igongona na rio riri muoyo na riri itheru o riria ringitikirika ni Ngai ari guo tungati wa uhigu ria umwagirire koguo igongona riki ria miri yanyu koguo no unywe barothi no hindi waga kunywa ni igongona ria mwiri waruta no hore mundu hindi waga kuruta niki ni igongona no uthina ko barothi ona we na nyambura no ngiendu guna indu ingi na atumia angi nuruta ndu nurutite mwiri waku ita igongona ndungiona na kuri andu angi ru ni igongona ni kuyamura mwiri waku kwamurira Ngai ka ni kanua ka ni matu ka ni moko ndende mamurire Ngai matigweka maundu maria matagirire tondu mwiri waku ni onerete ta igongona ngawamba kauruta igongona koguo mwiri mukuuri no urute wira aca ku ni oneanite moko maku mwiri waku wita igongona riu igongona ni ritikiriku wow hothiri kuri kindari kienda tigia maya eberi kegosho igongona ria kegosho alright koguo sabe ni igongona Hibrania 13:15 ndikuri kurigithania na tha producer wesire geti ndikuingirania akora we na mathaa akora ni na mathaa yonagwo acha Hibrania ciana Hibrania 13:15 13:15 yes gwatuika uguo ri nitugoce Ngai na undu wa Jesu yes tute gutigithiria tari igongona turamurutira naguo ni ta kuga arutagirwo maciaro moimite tundu-ini twaria moimburaga ritwa ria ko unaigwa koguo kigoco ni igongona koguo hindi ni mwathani ni igongona raruta hindi urambararia mwathani hindi tu aho kanitha-ini mwathani ni igongona esa sacrifice na Ngai ni aritikirite na igongona uri rikaga ciama na igongona uri no ri activate maundu igongona no ri gukinyukithia handu hangi ko tika no magongona maya ma ndora uta nigetha witikirike uruta tandu ni witikirikite okay igongona ra muico baruthi na nirio andu makumagia muno makari huthura retagirire ni giving giving is a sacrifice Philippians 4 verse 18 Philippians 4 naona warigia na rio hayo ungeambiria na rio ndarigia na intention ndarigo mwarigia na rio nikina na ndoge mabagia na rio na niwe ruthomithagia ririke
tani rĩo ĩna hinya ona ndĩrego kwa mũkono Igongona ndĩrego kugerio nĩ Igongona na nikĩona nĩ nginya ciana ici rĩrĩ mĩrũ mũgwĩrie kĩ ndiugĩrĩria magithie Jericho nĩkĩ tondũ Igongona marutaga ndĩkĩgwĩthia Jericho wow a Filipi nya mũhari kumne nyanya yes Filipinya a Filipi ina uko hau wama akaruni a Filipi shiga a Filipi inya muharu nyanya inya muharu 18 eni na rĩrĩ indo ciothe ndĩ nacio na indo ciothe ndĩ nacio na 70 tauni hamu icio turatho okay no rĩrĩ ti atĩ ngwĩrirĩria o kĩheo kĩanyu ũrĩa ndĩriragĩria kuona nĩ maciaro marĩa maingĩhaga ma kũmũrehere ngatho mũhari kumenya nĩ honde rĩu na rĩrĩ indo ciothe ndĩ nacio na ngakĩrĩrĩria nĩ njiganĩtie nĩ ũndũ nĩ nyamũkĩrĩte indo iria mwandehithĩrĩirie na Epafrodito aruga Epafrodito rĩ nĩ mamũtũmire mũkĩmũnengere indo andehere nĩ njiganĩte nĩ ngenete nĩ indo irĩkũ akĩmera nĩkĩrĩ alafu nacio ihana ta mũtararĩko wa kĩndũ kĩnungĩte wega mwaneanĩire ndungata ya Ngai rĩ ihana TikTok tacokera ihana ta mũtararĩko wa kĩndũ kĩnungĩte wega ta mũtararĩko wa kĩndũ kĩnungĩte wega na ta igongona rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai na ta igongona rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai na rĩa kũmũkenia so giving is a sacrifice okay giving is a sacrifice ko hĩndĩ ũra give is sacrifice tũrĩkie na baruthi atumũ 10 nĩ tũrarĩkia nayo atumũ 10 ndathoma haha intentionally nĩkie na hota andũ haha ndikwenda kwambĩrĩria na hamwe wow atumũ 10 bas tũmĩre mwe nginya ira tũtũrĩkie nayo rĩu kũrĩa Kaisarea kwarĩ mũndũ wetagwo Korinario wathaga thigari igana na mbũtũ iria yetagwo mbũtũ ya Italia mũndũ ũcio nĩ amũrĩire Ngai kwagĩrĩrio kĩ nĩ amũrĩire Ngai akamwĩtigagĩra marĩ hamwe na andũ ake othe agĩtigagĩra kĩ na nyũmba yake othe akaheanaga indo nyingĩ hau nĩho akaheanaga indo nyingĩ agĩtugaga andũ na akahoyaga Ngai hingo ciothe ũrĩa Igongona rĩa kĩ ekoheana tondũ kũheana nĩ Igongona so hĩndĩ ĩyo mũndũ ruta ngiri 10 ciake nĩgetha nyũmba tere yako nĩ Igongona thiĩ na mbere nĩgetha ndĩenda ndĩkie na hau igũrũ na rĩrĩ mũthenya ũmwe ta thaa 9 akiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai akĩmuona o wega agĩũka harĩ we akĩona mũraika wega kũrĩnĩrio okĩte harĩ we na ndarĩ mũhonoku aratarĩria ũhoro wa kũhonoka na mũraika nĩ mumĩrĩra atĩ kwanja arĩ mumĩrĩra haha amunjithĩria he bita ũkĩmũhunjĩria honoke na irio ina ho kũu etigĩrĩte Ngai nĩ rutagĩra Ngai nĩ aheanaga indo na ti mũhonoku okay baruthi rĩ tandũ wa mathaa makũ tandũ wa producer rĩ tũmĩra mũraina tu nake Korinario akĩmũcũthĩrĩria makĩte akĩmũũria atĩrĩrĩ nĩ atĩa mwathani mararia na Ngai nĩ mũhonoku na mũraika nĩ mũhonoku aca amũmenya atĩa gũkorwo kĩroto na ikahinga tigo mũhonoku tondũ amũmenya atĩa nginya nĩ amũkũrana no nĩ atigĩrĩte Korinario nĩ Ngai nĩ amũtigĩrĩte ona nĩ arutagĩra no ti mũhono nake ngĩmwĩra atĩrĩrĩ mahoya marĩa tũirĩhoyaga ona ũheani ũrĩa tũirĩheanaga indo naguo nĩ gũkinya ikinyĩte igũrũ igatũma ũririkanwo nĩ Ngai atĩ mahoya marĩa ũtũirĩhoyaga ona ũheani ũrĩa tũirĩheanaga naguo nĩ gũkinya ikinyĩte igũrũ atĩ koguo ũheani nĩ ũkinyaga igũrũ andũ arĩa othe maheanaga ore maheanĩte arĩa manaheana project ciothe waneka oheo nĩ ũcio wao nĩ ũkinyaga igũrũ haya tatiga wakinya igũrũ kahandĩka atĩa ndakwenda thoma high tension igatũma atĩ nĩ gũkinya ikinyĩte igũrũ igatũma ũririkanwo nĩ Ngai atĩ nĩ gũkinya mathandiri njokera tu vacio rĩngĩ njokera tu nĩ hega haha tirake Korinaria akĩmũcũthĩrĩria makĩte akĩmũũria atĩrĩrĩ nĩ atĩa mwathani nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ mahoya marĩa tũirĩhoyaga
Ko mundu muno kure kana gwathie tirabathire kuhoya ara muno kwa ona ara hena te muno ku kuhena to ko wewe ona kuheana ndwata ko muno ku wewe uheane no hoene kuhena ku kuhutie Ngai tukauga ahonokirio maheana indi ciake uguo bwa Rikenagia Cephas ate mahoya maria tuirio hoyaga ona uheani uria tuirio heanaga indo na uheani uturi hoyagete ki indo naguo ni gukinya ikinyete iguru igatumurikana ne Ngai kirikano iguru ikindikieru arero uheani no kinyete ki uo farodhi heko heano geheana ukinya iguru na nago kinya iguru ekote ukinya wekate hau uririkanwo ne Ngai aririkano ne ki Ngai ko igongona ria kuheana no ritumurikano ne Ngai na nirikinyaga iguru no gyo mothe ndaheana mbeca ici nigetha mutumia ucio akirwo ndaheana ngiti no ona ni nigwekera ruthingo ru ni ndaheana ti tandu wina mbeca ni igongona waruta ni igongona riu nirikinyaga iguru nigatumurikano ndaheana ici mbeca ni tandu wa ciana ciakwa ni ti tandu kwina irumi ndobunjirwo mutharabaini no tandu nitikirikite mwathani ri mothe ndaheana mbeca ici ri ni gogona ko ndaruta ndado wa familia yako ni ndaruta ni tando wa biashara yako tari gukiri marutaga makaruga mari ithari ria keri ni runi gogona iberuthi atumwe komi muharu wenya ni kinya iguru no rituririkano he handu ngeriganira no ririkano tando igogona ri kwete thimanyi mundu urutaga akaruga mari ithari ria keri tukaheana no rijue gateithia umenye taru twahunjia ria keri Ibeto huje ithari ria keri ria mbere ri kogo ria marutite makaruga mari ithari ria keri Igongona riu nirikinyagira Ngai na toguo no atiga handu nigatumurikano ni Ngai madamu rio gehoya igongona riria wanaruta nigatumurikano ni Ngai kwirutira wanirutira kora tumurikano ni Ngai mbeca ciekwa noya ukenena ciringi 50 nigetha andu make nyumba nigetha mutumia utari kindu nigetha mundu wi thibitari au mathibitari riu ni igongona rutaga na remiterio nirikinyagira Ngai Cornelius ndari monoku no igongona riu riake ateithirie riria kinyire Ngai na ni tandu ogu ni aririkano no ririkano tandu igongona riu irarikia maroririkano ni Ngai mothe ni twagutia ni twagucokeria ngatho ni watwaririe na njira nene na njira maigania no kuonete tuigue maundu ma nigetha tutarike na turutike mwathani ni twerekererie na kurewe Jehova ndorwagomithania andu akura uguo tohate na itumi ndokirira magongona mothe mana bara kinyume na ciana citu mothe mana bara kinyume na hiko mothe mana bara kinyume na biashara mothe mana bara kinyume na miritu Jehova ndaigata cancer hour ndaigata diabetes o God ndaigata muthamaki pneumonia ndaigata leukemia ndaigata mirimu yothe ya kidneys in the name of Jesus Christ, oh God. Mwathani mundu wothe raturorera ndaria mwaki wa kuriru ndakiria magongona ma mirimu mwanaria mirine yake ndamwatha umaireu diabetes come out in the name of Jesus Christ. Diabetes, I cancel you, I address you to disappear in the name of Jesus Christ. For I release your healing power. Ndaria hinya wohonio ndakiria magongona ma thina ndakiria magongona ma gutura handu hamwe Jehova ndatangatha ntandu igongona ria mutharafa ni tandu wa thakame itikire mutharafa-ini aya matiko ng'ang'ana ringi biashara iria iratherema ciumikirie mene ciona irakinyanira aya muthamaki nimekuhika aya nimekwihanda hiko-ini aya nimekwihanda mituri-ini aya nimekwihanda maundu-ini mao ndatangatha hinya waku ndatangatha uhoti waku ndatangatha maigania maku aria matangihota guthii ni maguru mao ndatangatha maguru macio maimbuke ironda muthamaki ndatangatha cianjie kuma moko matarakunjuka manjie gukunjuka maigire na hindi kidamigata maitho maritwo no nginya mekire macicio ramama moshata katarana ndororo zarana ripakata mayoshia ndaria ni mahona mato macio ni mahona mwathani growth thino maniro ni ciathira growth thino momoro ni ciathira ndaigata muthamaki nginya tiuma ndaigata fibroids in the name of Jesus Christ mwathani mirimu yothe ya river ndameigata the intestine mwathani hania ndameigata ndatangatha ni yathira mwathani ndatangatha ni yathira mwathani ndaria mwoki wohonio riu aria themeli vitari majie kuhona aria marekero mae majie kuhona mwathani arenda ciao cimbite neke cianjie kuhona aria maimbite mirio majie kuhona aria maregire no majini majie gukorwo ndaria ukuri waku riu ndatangatha ukuri waku mwathani ndatangatha ukuri waku mwathani athuri marohorwo matikuhwo ni joy matikuhwo muthamaki ni uthari
mararia matikoho ne maundu mathi tocokererie family ratiganaga totangathaga andu maronete hiko taiguthira totangatha kehiko kiu nikirarugama totangatha kehiko kiu nikirehanda kehiko kiu nikirehanda magongona manaria tirine matikwaria ringi mieko ya nakoma ndigukoma ringi andu mandenda gwaka makaga mbeca. Father, I declare financial grace. Father, I declare divine ideas. My ideas ya biashara, my ideas ya kuinvest, my ideas ya gutherema tini ware twa Yesu Kristo mwathenda declare urigwite na maandiko maku these anointing called Mimishak anointing, anointing that gives us power to expand. Father, I declare that Mimishak anointing yet you go flow kuri thini wa ciana ciao, yet you go flow modini mao agene mathomie mwathani mang'ang'anaga na mawira agimotho makimathomire makiunaga wira agimandikagwo magifutagwo ndatangatha kuma muthi tondu magongona ni makira mwathani twandikire that's the muthi ikorwo rikeririkano aria matare mawira ni magia aria marethaga visa ni mona aria marethaga muthamaki wa permit ni ahinguka aria marethaga green card ni mamukira aria maturite maburi ma naja matari mona marwa mwathani twatangana magongona magiragia magia marwa ni twomaingata in the name of Jesus Christ. Riu ni mekugia marwa twakaja asma tuigata asma tuigata arthritis right now tuigata arthritis right now aresena sio detio kwa goma aresena sio irojata dataga data isi masokerere dataga diro masokerera ale destiny sio divert wa mwathani totaga na destiny sio rekaisoke totaga na destiny sio isoke ale mwana makimariri ginya kugura yoacha ale mariri ginya kugura megoda mwathani ni besa materi tadu we ni ohayanaga o mahe mwathani ale mwana fatana destiny helpers ale mwana fatana divine connections. I call divine connection from all corners. Da metiria manyitana na ndoko mateithia andu magiteitharia mwathani ale mena ndo maramokerera ale mena ndo marahuthika matigathie na mbere ndakiria ndo cio mwathani ndatagatha meeting ciothe cia kumokerera meeting ciothe irabangagwo nigetha matigathereme meeting icio ni ciathira Jehovah all demonic meetings in demonic covens Father we scatter those meetings oh God in the name of Jesus Christ mwathani atuaga demonic and witchcraft spells all witchcraft spells that I kaja mwathani marhomo le matumago ko monitor territorial spirit territorial demons ne dai kaja dai kiria ndatagatha muthamaki umuthi ni muthenya urareheka wambiriria mwero kuri family citiganite kwina nduraheke mbiriria kieru haha kwina ndu muthamaki uraheke mbiriria kieru kwina ndu kuma umuthi mekuhika matiroragiro ni mekwanjia kurio mwathani agimona tamataka-hikania mwathani mekuhikania ndari aria maikaraga mucii mwathani matihotaga kwaria thauti ni orire agimatihotaga kuigua Jehova twaria kinya wa kuigua twaria hinya wa kuigua twaria hinya wa kuigua twaria hinya wa kuigua mwathani wahoria no ahonie muthamakiri magoro no ahonie muthamakiri marianda thini wa reto ya Jesu mwathani no ahonie magonja mamirimu yothe ya nafsa mwathani dimension ya thira thini wa reto ya Jesu Kristo ayo muthamaki gothi cio cia thukirie mwathani kana magoka kwa hakiama uria wekite Father I declare 1 week of miracles 1 week of testimonies 1 week of divine connections in the name of Jesus. Twagutea tada wotaithia guthoma topic ino tukomekereria muthi twatagatha hinya kuno wega kuno hotanu kuno magania maku aya ni marathimo na ndamadikirira cover ndamahitha thia kiroho na thia kimwiri magithina magicoka ni arathime mwathani studio ya faruthi tumeteria favor ni teithĩtie andu ingi mwathani kunagia na andu hoiru ni twamakiria twatangatha undu uyu umwe andu meguthina mbere kurathimikira haha andu ma invested thini wa handu haha angi makagia muthamaki na breakthrough handu haha angi makahonokera handu haha twagutea tono igwo no hinge no kinyaniria na maundu mothe ni magirira thini wa Mwathani Yesu Kristo hoya ona twitikia. Amen. Wow, thank you so much. Nido wa session hiyo ya mwanya na ya ngoro muno makiria session ni ogufataire gukorwo kirekereria hamwe na ithuĩ mutwiroreri we ukoretwo kirumirira topic hiyo ya altars gushiria hari tumaundu tuingi muno makiria wamenya na ni njui ati ndungirira ni njui ni umenyete no gathoma maundu maingi meguguteithia ona kunora andu aria makurigicĩirie aria matagikorwo himena access ya tabarĩra ĩno koguo may God bless you so much. Tukuruta offering nigetha tucoke tuikirie na nigetha ngaribishe mugeni uri haha namba ya kuruta offering ni 0726 511792 0726 511792 iyo no namba ya kuhuthira
kuruta offering negetha tucoke tuikirie 0726 511 792 na iri hau comments ini na still ugirwa screen ni yaku lejo ni ukomiona hau na nigetha ducokoro mugathangi muno kuri andu ario the mara tuirorera both inbox na kuria kunge guothe yes kogo asanteni sana aria manyandikire inbox messages ya kawaida aria online asanteni sana ni undu wa wira mwega na kuria Nyandarua no tuthiete wega tutanaikiria kuria Nyandarua maundu ni mega muno makiria ira twathie gucia tumuru tuingi muno turahotire gwikika muthenya wa ira na undu urangenia ni ati ona toima ku he mundu ni kuriga he mundu ranire ni atuhe itangiri arita ngiri 5 ugitwarikia no aratuheire becere turigite cia mai ngiri 30 cia kurehe mai site na oho ningi ngikinya mucie ningi ungi arandumira mbeca cia gate wike riu no imaje kuya kirathimo kiwe wike Igongona riu he ni taru turafatara mbeca cia painting around 20,000 kono ugeni ukurugamirira painting ni turafatara ngiri 20 cia painting ni turafatara thitima irakuwa kindu gigwitwo gwa KPLC ngiri 15 labor ngiri 15 na wiring ngiri 44 cio thigoka ngiri 74 koguo no ugeterera faruthi ya electricity to digita kuruta 74 day wiki ri reke ndute icio wagweta ngiri 15 kana hi cia labor ngiri 15 kana ndute cia wiring kana ni hiyo kekuona kuruta cio 74 undu ucio gukorwo urikite uguo na Riria na kindu kingi hihi itanagweta ni perimeter ungigwa ni ukurutira perimeter okire okuheana ni undu wa perimeter tondu hihi kina tubesha we na ungigwa ni ukurutira horo wa perimeter hi uria inbox ni mbeca ta cigana nitugukwira nigetha undu ucio korwo uri mwega na ugigwa ni ukurutira ni undu wa kiro kiu turaka kana kiugo kia ng'ombe ugefaruthi kiugo kia ng'ombe kiroka mbeca cigana gigiki kiro kirari mbeca cigana turi kuri kiriru turarikiriria ndamutwara mahenya tondu turakaga indo nyingi ci hamwe atago na nigetha mutumia ucio akorwo agiceto na ciana ciake kenda na ngwiciria korwo hari andu megutura makenete ni undu uria muramekiire ni family iyo rikoguo na mbere ukuhuthira 0718 4433 0718 4433 iyo niyo gutuma kiria Ngai witu gukuhotithia no ko hindu ngihota kuruta icio ciothe turangweta no hote kuheana ngiri 10 ciaku ngiri 20 ciaku ngiri 30 ciaku ngiri 5 kana 2 ciaku kana ona ngiri 1 kana ona 500 uikio hau 0718 4433 ungigwa ni kurutira kimwe gicio ndagweta ugeta riu ndigwa gweta painting reke nimirwo merie de wiki kiugo kia ng'ombe no ndugamerie de wiki kero no ndugamerie de wiki thitima no ndugamerie de wiki kana kindu kingio igwa twagweta no okay inbox twarona icio no kugweta ndiragwetire acio marerutira so undu cio akorwo ri mwega koguo namba ni cio icio no okay inbox kana utumire namba icio na undu cio akorwo ri mwega tombe tugikirie tucokererie turikiririe tondu ndamenya no ndethie kuria Malindi ngoda ningi gitigwo ni ndege so tuikirie tucokererie
Haya, ni tuacokereria na yes, tuacokereria oro ringi na riu ndenda gutwara imwe kwa mwe nginya kuria Thayo Gardens kuria mwana wa Konza nigetha tuhani na mundu gitwo Alfred na no hihi no gukuhe recap ya maundu maria makihanikite no korondole hokimia kihituku tugitariria uhoro wa president gukorwo agithie kuria Konza City na ona makiria ya mothe gukorwo kiheana chaterera heanire kuria thini wa the Open University of Kenya na torogo ningi miaramano eri gukorwo kuo ni undu wa Open University yo kana project eno ito nena muno makiria ya Konza City na gwiciria andu ya magurire gatheti ya muthenya wa Friday August 4 eno day nayo yigaga Konza Techno City gets shillings 100 billion boost as Ruto and unveils Open University. Gashoke koiga Open University of Kenya, which received its charter, will start operations in September. Gwiciria no point ya fata muno the Open University of Kenya, which received its charter, will start operations in September. Kugone kugone mwali ukite. Dual carriageway to be built from Machakos turnoff to Emali town to enhance accessibility to the Techno City. Kogo mano maundu mamwe ma maria urafatara ukorwo kimenya na no ega guthomere tondu twiri tatu haha. The government has secured shillings 100 billion for the implementation of phase 2 of the Konza Technopolis in Machakos County. President William Ruto said the funds will be used to construct a dual carriageway from the Machakos turnoff to Emali town to enhance accessibility to the Techno City, which is touted to host cutting-edge ICT facilities and corporations. Part of the funds will also be used to deliver water to Konza from Mount Kilimanjaro and rehabilitate pipes from Kajiado County to the facility. The Open University of Kenya was mooted 14 years ago and will start operations in September. Anyito orosho hena point cia fata gwiciria waigwa wa mbere university no iraheirwo chata irambiriria kuruta wira September. Kelly biaca icio iraheanirwo cia phase 200 billion cia gwaka phase 2 kindu kia mbere irambiriria ni gwaka barabara ino ya Mombasa Road dual carriage kuma hari ya Machakos Junction ginyagia Emali niki ihuthie muingirire na accessibility ya Konza International Techno City. Macio no mamwe ma maundu maria mathiete na mbere na kwiyumiria na andu aria maronire riboti yo na aria makoretwo makihuthira Mombasa Road kuma hari Machakos Junction guikuruka uguo ungithirurete miana ni gukora kene hane marambirie gugite tumahiga twa kumaka haria barabara yo gukinye kugu anytime from now no muone barabara yo kiambiriria na riu ithuĩ na ithuĩ tugacoka tukehitha haha nja wa Konza City tondu twi ndagika 3 kuma main gate A area yuthio-ini wa Konza guthi haria mugunda witu uri ni ndagika 3 kana kilomita 1 no ega gukuhutiria ti project ino itu ndiri haraihu muno ere kindu kilomita 1.5 kuma hari project iretwo Irish area na andu manyitanite kuba kuria Ireland ire ronire yarugurio ni governor wa kuria Makueni ire irakwo nyumba magana meri cia kindu gigwitwo mansionette na bungalows. Uguo ni kuga handu haria turamutwara ni gatagati wa project yo na Konza International Techno City. In fact we mugunda-ini witu ni urona Mombasa Road na riu ni urona project yo hari gukorwo igiakwo kugo ndenda gukuonithia fata wa kugura haha turakwenderia na Alfred ni areja mai ma borehole nigetha ati we uroka handu haha ona no uhandage miti na itagiririo mai na tutirakwenderia goro. Ririkana thiini wa project ino ni project itu ya mbere ya gukorwo tugigwitikirio rute cash kwa ihinda ria mieri 3 o riria we ui cash ni mbeca itumagwo hau no tugagwitikiria rute na thogora wa cash kwa ihinda ria mieri 3 ira turakwenderia 1.3 million. Number 2 mundu wa installment yaretagio mieri 6 balance riu waruta deposit no iria ngiri magana meri ocoka twitikiria kuruta balance ya shiringi kiria gukorwo tigitie kwa ihinda ria mwaka handu ha mieri 6. Oho Alfred ya kuongerera tondu twakuhe mwaka ri
wenu wagutwitwa ria kuga atiriri ngwenda mwaka wakwa urikire hakana kwenda gukora mbeca ici nginya ri tondu riri mwaka ni munene koguo no uge atiriri baruthi ni wona ndari ha deposit ri mbeca ici ngingatuma mweri-ini wa gatatu wa mwaka uyu mwaka uyu murahe kana ngacituma mweri-ini wa 5 wa mwaka ucio murahe tondu kuri andu turamenyire matithukumaga ki mweri koguo no uge atiriri mweri wa mbere ndare mono gutumagana wa keri ngatuma mweri-ini wa gatatu baruthi ngiriria iri imutihete mwaka ngatuma mbeca kwa ciothe mweri-ini wa gatano wa mwaka ucio kana baruthi ngatuma installment ya mbere mweri-ini wa kana wa mwaka ucio na mweri-ini wa 6 na mweri-ini wa 8 nigetha tukuhuthirie kuhota kuigithia guku tutikwenda ukoiga ni nyu mwangiririe kugura kuria Konza mukimenyaga maundu maria marekika thiini wa Konza City thiini riu nigetha ngikaribisha Alfred guhe namba cia thimu nigetha witagie mafu no witie link ingi gutumira nigetha uhote gwithomera ndeto icio igwa ngiguthomera haha namba ni 0798 008 008 0798 008 kana 0706 002338 0706 002338 na kiumia nĩ kiuhe mũndũ aigĩrĩire buroti 4 wike o kiumia kiu gĩathira 4 wike harĩ ũngĩ ũraigĩrĩire igĩrĩ harĩ hakuhĩ na maĩ mũrata witũ mũno tagwo Joyce rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ weri rĩrĩa mũndũ araigĩrĩra 4 no ngĩigĩrĩre nduwe narĩ kamwe na nĩ ũkandirikana ndukoiga nĩ kũraya ti kũraya tukigwata university andu maigua tarĩ ng'ano tũraheana o nginya rĩa maronire chata nĩ yaheano rĩu andũ othe maihũrĩte Konza makĩgeria kũrora kahe handũ mũndũ angĩonera rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ rĩu weri wahĩtũkwo rĩ ũgũka kũgũra Konza mirioni 5 kana mirioni 10 kana ũkwenda kuoya thaa ici itarĩ na goro ririkana gũkũ no kuo twendagia 600,000 andũ makiuga kwĩna goro mũrendia goro mũno haya rĩu ugo niguo kwana koguo karibu sana Alfred. Thank you so much. Yes. Asante. Salimia watazamaji. Habari zenu, nashukuru kwa kuwa hapa. Nje kuna baridi sana. Leo unaona vile imenipiga. Yenyewe ni kama nimekuja na unajua huko kuna joto. Sasa hatujui venye nje kuna kaa. Sasa nimeanza kushomoka. Yeah, but it's getting better. All right. Morning it was worse. Yes. Oh, that's good. Sisi tuko hapa. Yes. Konza kukoaje? Konza kuko sawa. Unajua by the way kwa kina Alfred ni Konza. Sasa wewe unasikia nimemuuliza Konza kukoaje? Juu anaweza kuwa ametoka nyumbani. Huko ni nyumbani. Unajua watu ushangaa una mashamba mingi hapa Konza aje. Nikamwambia kwao ni kama aliangalia tu hapo nje akasema nitanunua hapa. Sasa yeye akiwa kwao anaona Konza City vizuri. Anaona ndio ile Konza City. Kwa hivyo alitoka tu nje akasema si ninunue tu hapa nje. Huenda siku moja na kuna hapa kuna good news hii imekuwa affected. Maybe you can just go through it. Okay. Waambie hiyo tu immediately. Wow. Notice of completion of Inter-County Physical and Land Use Development Plan. The Physical and Land Use Planning Act number 13 of 2019, Konza Technopolis Buffer Zone Inter-County Physical and Land Use Development Plan. Pursuant to the provisions of the section 32(1) of the Physical Land of Use Planning Act number 13 of 2019, notice is hereby given that the preparation of the above Inter-County Physical and Land Use Development Plan was on the 12th day of April 2023 completed. Yes. The plan relates to land situated within the counties of Machakos, Makueni and Kajiado. Huko ndiko sasa Konza imelalia. Makueni, Machakos and Kajiado. The county government of Makueni County Commissioners building that floor. Okay, fine. Na vitu mingi sana zimeandikwa hapo. Any interested person who wishes to make a representation in connection with or objection of the above. Sasa imeelezwa so it's complete. So notice, ilikuwa tu ni notice, yes. Kama kwa mtu akona objection, that now land will not be less than a quarter. Na unajua hiyo Maina alitaja hivyo jana. Land will not be less than the physical planning that shamba zote zitakuwa not less than a quarter in the buffer zone. Ndio hii nimekuonesha. Unajua pengine hiyo ndio ilikuwa actually Maina alitaja hiyo kitu jana. So inakuwa gazetted, inakuwa discussed na kuwa gazetted. Kama pasa kuna anything anaandika anasema hapana, mimi nataka tu zikuwe quarter. Basi hakuna mtu amekuwa na objection.
Now that has been approved. Okay. Wow. So not less than a quarter. Kila mtu lazima kuwe na, so kama ni lazima kuwe na ploti mbili, si moja. Not anymore. So kama utaenda kufanya subdivision sasa, shamba yako lazima kuwe na. Kwa hivyo from now onwards. From now. Kwa hivyo hii tunauza ndio ya mwisho ya 50 by 100. From now onwards utapata 50 by 100. So kama sasa mimi nafanya biashara, tashikanisha mbili, if it was a million, it's going to be 2 million. If it was 1.5, it's going to be 3 million. Sasa hapo kama mtu atajipanga sasa. Yeah. Mbona sasa? Yes. So because now inafikiri wamesema yeah, so kama kulikuwa na watu, if the buffer zone was going to have 300 people, itakuwa na 150. Imekuwa cut by half. We. Okay. Hata mimi nimetoa map. Najaribu kufikiria. Unajua mimi ni investor kwanza. Sasa najaribu kufikiria hapa. Ni gani unachukua? Kwa sababu sasa ikifika ni hapo, that takes the seriousness of the matter. Yes. Watu wamekuwa wakiona kama ni mchezo. Na unajua hiyo kitu ilikuwa imetajwa. Niliambia Maina tukiuza pale Kitengela na yeye kulikuwa na watu wanataja hivyo. That's why by then hatukuwa tunauza Konza. Yep. So people thought ni mchezo tu. But ilikuwa inatajwa tu, I remember very well. Ilikuwa bado inatajwa. Unajua serikali kigazeti kitu ni hivyo. So ni lands tu ku approve that this is what is supposed to be done. Bas. Sasa mmepatikana. So please, as early as possible, kama unataka 50 by 100, as early as possible, do it now, because you will never hear about it within this hiyo party ya Konza. Unajua umefanya hivyo ndio pia waweze kucontrol the sewer and everything. Kutakuwa unajua pia na pia maji. And let me tell you why they are doing this. Ukienda Kilimani saa hizi na hapa hila, it's crazy. Watu walienda wakajenga ma apartments ziko na nyumba karibu 500. Sasa niliona governor akicomplain juzi. Sasa niambie, tulikuwa tuna set ka space kama mtu mmoja. Hiyo maji hao watu wote watatoa wapi? Sinaona. So serikali inajipanga ili ukiweka maji yenye itaingia huko ujue ni kiasi fulani na itatosha watu. Sasa niambie, mmekuja, do you know in Kileleshwa, Lavington, saa hizi zile flats ziko huko, kupea hao watu maji ni kazi. Unajua nilirealize kuna watu wengi after kupata mpaka hizi kampuni za furnitures, mpaka unapata malori zao zinasimama kwa barabara ina drop furnitures. There's a lot of people wamekaa huko saa hizi, wengi zaidi. But because I have been there since, nimekuwa nikienda huko since 2010. I used to work in 2010 kwa station iko huko, ile Basha. Yeah. By then hakukuwa na hizo flats. Nimeenda juzi huko, ukiwa kwa barabara mpaka unashindwa huku ni wapi. Yeah. So the reason as to why Konza wanafanya hivi pia ni waweze because this is not a simple city. This is an international techno city. Yes. So hawataki slums. So lazima wa regulate. Kwa hivyo kama unataka kununua Konza, wakati ni sasa. You may have no, because imagine ukiamua uchukue quota na hauko tayari. Unajua kama huyu amechukua 4 ni yeye amejiamulia. Sasa itafika mahali you cannot get that one plot. No, sitafika, imefika. Imefika sasa. That all you can only pick 2. So hata mimi nikikata nakata 2, not 1. So unakata quota, that is. Quarter. We. Haya. Tuliwaambia hivyo jana. At least umekuja sasa na nini? Hii ni gazette. Simona ni page pia. So we've been telling you these things. So that tells you have to prepare your pocket very well. Sababu kuchukua quota sasa kama tungekuwa saa hizi tunawaambia ni sasa ni wakati wa kuchukua quota ni 2.6 cash. We. Haya. So hivyo ndo mambo iko. And inchi sasa imeanza kukua. Na sasa inchi ikianza kukua, that means hata wenye wananunua pia anzeni kufikiria ni nini utafanya na hiyo parcel unanunua ya shamba. Because utapata jirani ameweka international school very soon.
Nimeambia watu hizo shamba unaona zimenyamaza huko, utaanza kuona perimeter imefensiwa kidogo kidogo, uone ni nini inajengwa, uone ni international school, uone ni kampuni fulani, because these things will still happen. Watu waliona kama hazitafanyika, basi sasa wakati umefika. So before it's too late, chukua namba ya simu 0798008008 0798008008 hapa kwa kuja kwa inbox yangu ama ya Alfred 0706002338 0706002338. Ni vizuri kugather information kama yenye tunakupea, tumekuwa tukikupea. We have links we can send you, pia ujisomee. We have a lot we can send you, ujisomee uweze kuelewa, ndio ujue why, kwa nini serikali inafanya hivi, kwa nini hiyo plan imefanywa hivyo. There is a lot of things that you need to read ndio uelewe, na ili ukinunua ujue haujanunua tu mahali tu pa kawaida. No, this is a city. Kwa hivyo nunua nje ya city. An international techno city yenye iko 5000 acres, na saa hizi tunaingia phase 2 yao yenye imepeana 100B. Kwa hivyo fururini yokuriri yoyo riu ne twefange Thayo Gardens ekirekuo turamie dia 1.3 million cash, installment 1.4 million cash, urariha na mieri 3, installment ne 200,000 deposit. Icio ingi urihe kwa ihinda ria mwaka mugima, uifange mundu witu ihinda ni riri. Riu kuma ha project iria ngikuigwa twanira konza muriguraga quota ti 50 by 100 quota, bro tigire inyitanite, iyo ni requirement. Riu kiuria nduihike utana kinya hau tundu no koroka ukamwe kahota wa guteithia matuko-ini maku ma thutha. Koguo undu ucio kire mwega na wifange. Title cia tayari, thogora ucio inclusive of title deed. Migunda itu yothe ni 50 by 100 in size, na rikuma haha riu no igwa cirio kaga ciekuo iriuka 100 by 100 strictly. Koguo mtu hajafanya subdivision going forward 100 by 100 by 100. Sasa mtu alikuwa auze aseme 50 by 100 na alipimia tu kidogo kidogo akisema mimi nangoja hizi van sasa. Na unajua convince mtu anunue quota sio mchezo, because this is already a prime place. So these people who you are targeting sasa sio mchezo. So now if kama hiyo plot sasa itakuwa kama umesema kama ni 2.6, unajua itakuwa inapanda that average. That is that it. Average. So kama inapanda na 500, inapanda kama inapanda na 6, sasa inapanda at 2. Mimi hata nafurahia wenye wamenunua bado na sisi, because they can now feel the impact of kwenye tuliwauzia. Sasa ndio watajua umuhimu. Sasa ulichukua kamoja, my friend, it is your time to take 2. Sasa wenye walinunua 600, si hata ungechukua 5. Unajua hizi vitu tunasemanga hapa unaona kama ni mchezo. Kuna mzee amenipigia asubuhi akasema kwa kwanza 1. Anasema angechukua 5, alikuwa na pesa. Asubuhi. Yes. Hi Melody, how are you? My husband has been trying to reach you through call and message. He wants Konza. Eliza sasa shida Eliza huku nipea namba yake. Kwa sababu hii namba yangu ukipiga unaweza inapigwa namba mingi, ni namba siwezi jua. Nitumie namba yake mimi nimpigie. Kwa mundu urenda kugura Konza. Idane riri. Weka ike. Reke tukuonagie kuria investment ina na cirekikira nigetha uigithie kuo. Failure to that. Na ndio producer twalekine gwikira clip ya president ya project iria ngi na advert nigetha at least you have that information. Ongera tugutumire maundu macio mothe urabatara guka inbox 0798008008 kana 0706002338. Mimi nafikiri hata tukwambie vitu mingi. By the way, I don't need to tell you a lot of things. Vitu ziko kwa mtandao saa hizi, umesikia gazeti. So Thayo Gardens inakungojea, na sasa from Thayo Gardens the next project na unajua ni vizuri tuwaambie we may decide tukifika Thayo Gardens nusu tufikishe hapo,
hii nusu ingine tukuja na price mpya. Unajua hadhani kuambia tu ukweli. Acha tu nikwambie ukweli. Koguo we utegurite Thayo Gardens kuri uhuthu twakinya nuthu. Si confirm, we are still in discussion na Alfred. Tunaweza fika nusu tuseme hii nusu ingine itaingia na price ingine because by the time tulikuwa tunanauza hii bei ya tu kwa chata imepeanwa. University inafunguliwa next month. I mean intake. So si uharakishe. Sababu unaweza anza kujilaumu na hataki regret. Wekelea deposit, fikirianga hizo vitu zingine. Mungu atakupea pesa. Whole year is a big year. Sasa kitu kingine unaongeza? No, thank you. God bless you so much. Muge na mahinda mega, murathimwo muno makiria. Indo na muko gya mutikamake. Kana kumera atia? No ginya. Yes. Rego muhujia ukakonza. Kundu kule ni kwega. Tutigure ntoroka. Ugakora gwathira. Gutigithira. Kwanza tugakwiraga tuokire twe matanda. Kwire niki? Ando wetike munene. Magura nginya icio mwana ekuota. Na mwambia hata kuota ikija tunanunua hiyo kuota. Watu wa great faith. Wow, okay. Anyway, so thank you so much. Mkuwe na wakati mwema. Asanteni sana. So investment ni muhimu sana, especially ya shamba. Mchanga ni mzuri. Sasa so God bless you so much. Reverend, tufungie. Baba, tunakupa sifa, asante kwa wema wako na nguvu zako na uaminifu wako. Tumekuona Baba ukisema na maisha yetu. Tunajua kwamba watu wanaamini kwamba unafungua milango mpaka kibiashara. Tunameka kwamba wewe unapeana mpaka ideas. Father, unazidi kuwapea. Kuna wengine Baba anatamani kununua bara hawana pesa. Father, unazidi kuwafungulia milango ya kibiashara na ya pesa. Ili Baba zile pesa wanahitaji wakapate. Asante kwa maana unatenda makubwa na maajabu. Thank you for what you're doing and what you're planning to do and what you're doing. Pewa sifa na umehimidiwa. Katika jina la Yesu Kristo Baba natakushukuru. Amen. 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 Thank you so much. Where safe box kuginyera nigetha umenye bei na size na uriege gukinyira ukohora 0798008008 0798008008 ugenda kumenya uria akowe na igongona no wende to live stream ere kana to kuwera video kana to hore bisha to horere 07184433 07184433 ndocokoro mwega tugwikire undu ucio na njira njega muno makiria kunjikiria kura ngerekereria ukuingira thimu-ini yaku hinye star 250 star 22 hash star 250 star 22 hash with your code wekera 233502 wetio mwigana wa kura ujekire kure irio kwenda kuma hau wike kindu gitagwo kurikia process yo nigetha ngoro the best media enthusiast. God bless you. Asanteni sana. I would like to call upon both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bururi wa Kenya riu ni ucenjetie mwikire wa maundu na ono kigithia menya ni hora igithia ni undu wa rucio nayo Konza International Techno City nirio itura kirorerwa riria a Kenya mobereire na rio itura ria Thayo Gardens Konza lirio haha murombo-ini wa Konza City ndagika 3 kuma main gate ya Konza City ni ndagika 10 kuma Machakos Junction ndagika 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 ni 1.3 million cash urihe na mieri 3. Installment ni 1.4 million urihe deposit ya shiringi 200,000 icio ingi urihe kwa ihinda ria mwaka mugima. Brotishi ire na title deeds uhoro makiria aria na baruthi kugerera 0798008008 kana Alfred kugerera 0706002338. Hekalu Properties Limited Farm Foundation.
Ũngĩkorwo na kĩũria, woni, ona kana mateta begiĩ Barũthi wa Thayũ TV, twandĩkĩre email barothitv@gmail.com kana twandĩkĩre ithandũkũ ritũ rĩa marũa 1394-00232 kũrĩa Ruiru. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ.